Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tũikarĩte rĩ, agokaga gũkũ gwake tene ahandĩte nyeni gũkũ guothe. Mũtura. Mũtura. Nyeni cia kienyeji. No akĩona nyeni cia kienyeji ci njega. Na nĩ acinaga makara. Koguo oka gwitũ rĩ, oka oka rĩ, oka kagoka na na Nyeni na makara. Na nyeni, akanjĩra njũke ndue. Ngoka ngagĩtuĩra ngoka ngagĩtuĩra kĩtagwo atĩa mamboro. No reke kĩrĩa kĩerũ gĩtagwo mamboro. Ngathiĩ ngathiĩ hĩndĩ ĩyo Ngai akĩndathimĩte na kaburinji ndikaite maica ta mau. Ngathiĩ ngakĩruga ngaiga ngapaki. Ũndũ ũcio ũgũkenia mũno. Ũkangenia mũno. Ngacoka ngoka haha mũthuri agacina makara ngereherwo ngũrũe. Ngona cia kũruga gĩthe? Gĩtheri. Yaani makara na nyeni. Cikahota ngoro yaku mũno. Ikahota ngoro yakwa mũno tondũ ndionete mũndũ wa kũhe. Ithuĩ ndũigua maica marĩa ndaikarĩte. Itakĩonete mũndũ wa kũhe. Aya, akĩmwĩra atĩ tondũ ndĩrenda ũke nĩgetha twarie andũ matitũraga aranjĩra rĩu twĩ haha na haha noguo ndamwĩra o ithe andũ matitũraga o harĩa mambĩrĩirie niĩ kana nĩwagĩire na mwana ũngĩ rĩ ona niĩ no hikie mũndũ wĩna ciana na ciĩke atĩa akĩmwĩra niĩ gwaku rĩ mũtumia ũcio nĩguo amwĩra niĩ gwaku ngoka waku na ngoka mũthenya wa mathiko na nĩ ma Ngai nĩ mwĩra mũthuri mũtumia ũcio oke mũthenya wa mathiko aramũthika ona nderetera kũrĩa araima. Haya, ciugo ta icio ciĩrĩtwo rĩ mũciĩ ũcio wĩna mũndũ? Aca. Koguo niĩ ndaikarire gũkũ njũĩ gũtirĩ na kĩ na mũndũ. Mũthee wakwa rĩu hĩndĩ ndaingĩrire box yake rĩ ndatuĩka mũtumia rĩ ndarutire wĩra rĩngĩ hau nĩho ngũriganĩirwo. Rĩu onire atĩrĩrĩ ũyũ ũgĩũkire na bata ona mũthuri rĩ na nĩ kĩndere niĩ itarĩ ndarĩmia tondũ ndiamenyire kũrĩmĩra mũrera kũhutia bango ũguo ndiamenyeire mũrera tondũ noigua mĩaka ĩyo ndarĩ mũnini ndathire Nairobi koguo ndarutaga mawĩra mau mangĩ kũhutia bango ndamenyeire mũrera. Koguo marauga ndaĩ na kĩhoto gĩa kwandĩka wiru na na taito rĩandĩkĩtwo we. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire mamũige hatirĩ na kĩhoto rĩ atĩ andĩkaga wiru na ndarĩ taito. Ũcio nĩ wanyita ũguo. No hihi we andĩkaga wiru tondũ nĩamenyaga nowe gũkĩgaĩrwo no mũgũnda wake. Akaheo ĩti kwa nyina no akaheo. Rĩu nyina aigire atĩrĩrĩ mũndũ agayaga indo iria icia angĩgaya indo ciakwa atĩa niĩ nĩ niĩ na nĩma ona thaa ici we nĩwe taito yandĩkĩtwo we. Akĩnjĩra ona ũguo mũrũme ũguo akomete harĩa niĩ nĩ irima ndĩmwĩkĩte atĩa ndĩmũhete ona ũrĩa wakĩte kũrĩa rĩ nĩ irima njĩkĩte atĩa mwako ndĩmekĩte atĩa nĩ mwako ndamaheire na rĩu nginyanagia na hau rĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka na gwakwa. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya chlorine dioxide na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ Kenya na nja wa bũrũri tũgacokia ngatho. Thank you nĩ we subscribe-ĩte thĩinĩ wa channel itũ na we ũtasubscribe-ĩte ngũhoka nĩ ũgwĩka ũguo mbere ya wĩroreire tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ gũkũ itũra rĩa Matangi andũ aingĩ makũĩ ta Kimbo ũingĩre Matangi ũgĩthiĩ Mũrera ndaigua gwĩtagwo ambassador. Njũkĩte kũgetia mũtumia wĩtagwo Mary Wangũi mũtumia wĩrĩga gũkuithia mũthuri wake mahinda matarĩ mathiu mũno na ũrĩa ũcokete ningĩ gwĩkora gĩcanjama maita maingĩ icanjama ici nĩcionekanaga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atiga mũtumia Na kwagĩa na ũndũ ũcio wa family kwambĩrĩria kuona mũtumia ta atabataire gũkorwo hihi e part yao, kana rĩngĩ ũgagĩkora mathĩna marĩa aragĩtũngio matiratwarana na hihi ũrĩa mũingĩ kana andũ makĩũĩ kana mangĩenda. Na ndĩkĩrĩ gũkũ tondũ wa mbere mũciĩ ũyũ tũrĩ nĩ ũramomorwo na ahetwo matukũ o maigana ũna nĩgetha akorwo ebanga oimĩrie ehere. Ngwĩciria most probably no matingĩkĩenda kũmuona itũra kana mũhiũko, koguo nĩ ehang'ie na ehere oime athiĩ. Na rĩu koguo nĩ kuga atĩ hatikĩrĩ ũndũ ta nganja njũkĩte nĩgetha tũgĩtigĩrĩre atĩ atanagĩthiĩ mũingĩ no amenya kĩrĩa kĩratũma akĩingatwo. Maita maingĩ society-inĩ itũ nĩ twagaga gũkorwo twĩ fair, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri kana mũthuri anatuĩka atĩ nĩ atiga mũtumia, maita maingĩ atumia acio nĩ monekaga tarĩ o moraga athuri, kana rĩngĩ ona makonwo ta matabataire gũkorwo me part ya family ĩyo, ĩ tondũ mũthuri nĩ akĩehera biacara ĩgatuĩka nĩ yarĩka. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũkĩrĩ haha gũcira nĩ ũndũ wamo, na nĩnjũĩ nĩkorwo ngĩteretanga nake hihi o kwa ihinda rĩtarĩ inene. Ĩndĩ mbere ndaya, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa Kenya, kaunti ciothe 47. Aya magwĩkagĩrĩra terrazzo, kana makwendagĩria materials magacoka magwĩkĩrĩra terrazzo. Koguo kũrĩ wĩ ũraka kanitha, wĩ ũraka apartment, wĩ ũraka cukuru, petrol station, wĩ ũraka thibitarĩ, wĩ ũraka bengi, wĩ ũraka hostel, wĩ ũraka flat ya gũkomborithia, we wĩna mwako oro wothe onokorwo nĩ kĩganda kana go down, ngwĩciria wĩ ũmwe wa andũ arĩa marabatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo nĩ Express Terrazzo Center. Ciĩkĩragwo floor-inĩ, igekĩrwo compound-inĩ, stairs-inĩ, corridor-inĩ, kũrĩa common area, flat roof. Koguo othe ũngĩaria na Express Terrazzo Center, wa mbere nĩ megũkũhe rates njega, kerĩ nĩ megũkũrutĩra wĩra mwega, tondũ terrazzo ũngĩkĩrĩrwo ũru, ona tũkiugaga nĩ durable kana nĩ hũthũ kũ maintain, ngwĩciria nĩ ũrabatara wĩkĩrwo na mũndũ ũramenya ũrĩa wĩra ũcio ũrutagwo, na nĩkĩo Express Terrazzo meho gũtigĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra ũyũ na njĩra njega mũno makĩria. Ũkũmahũrĩra na namba ĩno 0798 333000, 0798 333 000, kana ũmacerere harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis, harĩa mbere wa hetũka RFH Hospital, nĩ ũkuona nduka yao na signboard ciĩ bara. Koguo nduka yao ĩng'etheire barabara. Mahũrĩre, mena rori ya gũkũrehera material na marĩ na mabundi a gwĩka installation. Kũngĩkinya wĩna mabundi maku o enyewe, nĩ megũkũrehera material na nĩgetha wĩra waku wambĩrĩrie on time, na gũtirĩ handũ matangĩkũrehera. Koguo mwaka wothe ũraka, kana nĩ hĩndĩ ũrambirie, kana wĩ hakuhĩ gwĩkĩrĩrwo terrazzo, kana wambĩte gũkwama, kana nĩ ũkinyĩte ha gwĩkĩrĩrwo, aria nao makũheage quotation tene nĩgetha ũhote gwĩbanga. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Gĩtengera, ndĩna project ndĩrendia kũrĩa Gĩtengera ĩretwo Eliezeri Gardens, a very prime project, na ndĩreciria so far itigarĩte broti ithatũ. Na niĩ no ngwĩre wega wa project ĩno nĩ atĩ mũndũ wothe wanaigithia Gĩtengera nĩoĩ Gĩtengera wega, nĩoĩ kũndũ gwĩtwo Gĩtengera, it's a business hub, is an industrial park, na nĩ kũndũ gwakĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu nĩ marathiĩ Gĩtengera gwaka mĩciĩ yao ya gũikara. Makambuni nĩ marorĩra Gĩtengera mũno nĩ ũndũ wa ũikari ũrĩa ũkĩingĩhĩte, ma university maihũire Gĩtengera, a lot of banks, ndigwĩciria he bengi ĩtarĩ Gĩtengera taũni, and that calls for everybody ũrĩa ũreciria atĩ no ende gũkũra na ihenya abataire kũingĩra kũrĩa Gĩtengera. Mũgũnda ũyũ ũhakanĩte na mũgũnda wa University ya Tangaza, 2.4 kilometers kuma barabara ya Namanga Highway, less than 15 minutes kuma Kitengela CBD, and of course hau ũraigua 2.4 kilometers, hau niho KAG University ĩkĩrĩ na Kitengela Boys. Koguo this is a prime area kũrĩ mũndũ wothe ũreciria gwaka mũciĩ wake na aseto. Ndĩrenda woe namba ya thimũ na ũtanoya ngwĩre tũrendia mũgũnda ũyũ na thogora mũhũthũ makĩria wa ciringi mirioni 1 with a deposit of 200,000. Ĩyo nĩ installment ũrĩhe na mĩeri 8, kana 950,000 cash ũrĩhe na mĩeri 3. Ĩyo nĩ cash. Thogora ũcio wa mirioni 1 ũrarĩ wa Valentine offer, no harĩ mburoti icio itigarĩte, ngwĩciria no ngũnengererie na thogora ũcio wa mirioni 1, na nĩgetha rĩu maũndũ maku makorwo marĩ mega. So ĩka mĩtũkĩ nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa kwĩgwatĩra handũ hau. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo kuoya namba ya thimũ, thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na no ũtwarwo kuona mburoti ici at any given time. 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ yakwa ya Alfred. 0706 0023 38. Mahinda mega, ngaribice Mary Wangoi, korwo atĩa? Kwega biũ, nĩ kwega biũ. Ĩĩ, rĩu rĩ nĩ ndagũcerera thutha wa gũkĩigua ikaya Rĩa no wende tũgĩe na gĩikaro twaranagĩrie na hihi kũgerera kĩũndũ kĩrĩa ũra Ndĩragerera. kĩragũkorire. Ti gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya atĩ mũtũrĩre, of course nĩ tũkoragwo tũkĩmenya gũtirĩ mũndũ ũtagakua, no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga atĩ partner ũcio ũngĩ angĩkua maũndũ megũikara atĩa. Ndĩrenda wambe ũrore kamera ĩno, wambe ũrore kamera ĩno, wambe ũgeithie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na ũmwĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte. Gũkũ kana kũrĩa njiarĩtwo? Kũrĩa ũciarĩirwo. Marĩtwa makwa mothe. Na wananĩrĩre kidogo. Njĩtagwo Mary Wangũi na njiarĩirwo Gatũndũ, itũra rĩa Nembu, gatagatĩ ka Mũtatĩ na Nembu, gatũra kaheo getagwo Kĩno. Na baba witũ etagwo Kĩburi. Okay. Andũ aingĩ nĩmamũĩ. Alright. Haya, ndikwenda kũingĩrĩra mũno details cia na hau gabere, maybe ũngĩnjĩtĩkĩria, no no nyende kũmenya wamenyanire na mũthuri ũcio ũrakũhikĩtie atĩa? Ndamenyanire na mũthuri ũcio ũrahikĩtie. Okay. Mĩaka itũ ya ũnini ĩ, itarĩ mwana nĩ ndamoĩ, family ĩyo nĩ ndamoĩ, tondũ kwao nĩ Gathage na gwitũ nĩ Nembu. Okay. Koguo ti haraihu. Second, niĩ ndaimire gwitũ tene mũno nĩ ũndũ wa mahinya ma mathĩna. Ndĩna kĩndũ mĩaka 16 nĩguo ndaimire ngĩthiĩ Kahawa West. Okay. Ndathiĩ Kahawa West, nao nĩ marĩ mũgũnda Kahawa West. Okay. Tene Kahawa West kwarĩ kahũa kĩwanja. Korwo no ũigue kahũa. Karĩ kwarĩ kwa mũthũngũ. That's true. Koguo baba wao nĩ arĩ na mũgũnda ĩka ng'ima kũu. Rĩu no mamu wao maikaraga gĩcagi. No rĩu niĩ hĩndĩ ndathire kũrĩa, ndathiĩ ndathiĩ kĩwanja, aya marĩ maneiba ma harĩa ndekaga atĩa, ndaikaraga. Rĩu baba wao maneneha rĩ, amagĩraga tondũ arĩ ng'ombe nyingĩ ici cia tũbĩndu, nĩgetha mwana ikinya thiri ũguo rĩ, akahota kũgĩra ng'ombe atarĩ kuo. Koguo rĩu niĩ ndamoĩ ũguo, na nginya rĩu ndoka gũkũ rĩ, ndiokire atĩ nĩ ũrĩa mũndũ athiaga, niĩ ndiomenyaga maikaraga gũkũ. Aca, ona ndioĩ matangi, nĩ ũrĩa ndaikarire rĩu ngiuga ndanjĩrĩirie mĩaka mĩnini mĩingĩ mũno mũno kuma ndĩ mwana mũnini kinya gũkũ, mwathani nĩ nginyirie mĩaka 40, ndakĩtamba rĩa njerekeire 50. Rĩu ũrĩa mũndũ agĩa na mahoya make ma kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, mwathani, handũ haha ithe wa ũrĩa warĩ ũyũ ona nĩoĩ nginya ũrĩa warĩ ithe wa ciana ciakwa cia mbere. Alright, okay. Warĩ na mũciĩ wa mbere? Ndarĩ na mũciĩ wa mbere. Na ciana cigana? Na ciana, kũu ndaimĩte na ciana igĩrĩ. Okay. Ciana icio igĩrĩ rĩ, mũthuri wakwa akĩamba akĩnyitwo. Kũu tene andũ marugaga cang'a. Okay. Nĩ marĩ arugi cang'a, ona aya marugaga cang'a. Kũu mbere andũ marugaga cang'a. Mũthuri wakwa akĩnyitwo, anyitwo akĩhũra mũthigari. Oh. Cia kũrũ thigari cia Kasarani cieka atĩa? Cioka. Rĩu thigari icio cia Kasarani rĩ, mokaga mehithĩte. Andũ matiamamenyete tondũ arĩa mamenyete rĩ, tene kwarĩ kwa Mũthaiga, Kasarani yakwo rĩ, matiagĩatũranire. Rĩu gũkĩrĩ hwana kĩingĩ mũno. Akĩhũra mũthigari wĩho wetagwo Maina. Akĩmũhũra mũno. Githĩ ndegũkĩnyitwo? Agĩtwarwo, akĩamba akĩohwo, agĩtwarwo rũmande mĩeri 6, agĩcoka akĩohwo mĩaka 2. Okay. Rĩu na ndio mũndũ mũnini, still ndarĩ mũndũ young, tondũ ndarĩ na twana twĩrĩ. Na niĩ ciana ciakwa icio cierĩ rĩ, ndacigĩire itakinyĩtie 20 years. Ũgakĩire ũtakinyĩtie 20 years? 20 years. Koguo rĩu mũthuri akĩnyitwo warĩ arĩ 20s? Yeah, ndarĩ hau ha 20. Kũringana na kũrĩa ndarereirwo rĩ, niĩ ndoĩ na nĩguo ndakũrĩte njũĩ, mũndũ wĩna mũthuri ndaragĩrio nĩ mũndũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩarĩrio no atĩ na ngeithi kana mũndũ akwĩre we ũka. Anyway, niĩ ndoĩ ũrĩa mami mahũragwo nĩ ababa rĩ, mũndũ wothe wĩ mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ kwakĩria mũndũrũme. Koguo kahinda kau gothe niĩ ndaikarire ũguo, ngĩcoka ngĩambĩrĩria KU nĩguo gwakagwo. Ngĩthiĩ, niĩ nĩ ndarĩ mũtumia wa mbere kwandĩkwo KU na ndarĩ very young. Ndiarĩ nginya kĩbandĩ tondũ nĩwona rĩu ona okorwo ndahikĩte itarĩ kĩbandĩ, rĩu mũndũ he ũndũ aceragĩrwo kana hakiri ta ciaku wanjia gũciara ta ciarũgama. Sure. Ndathiĩ KU ngĩandĩkwo wĩra, ngĩthiĩ ngĩũria mũhĩndĩ. Akĩnjĩra we mama unataka kazi gani? Ngĩmwĩra yoyote itasatokea. Akĩamba akĩhe hurumbarũ. Ndĩhota gũcukuma, ngĩmĩcukuma ngĩkinyia harĩa. Agĩcoka rĩu mũhĩndĩ yani arakũhe gaka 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 nĩgetha ũremwo. No mau mothe nderwo njĩke ũndũ rĩ, nĩndageragia nginya ngeka atĩa. Ndagĩka ya mũico mũhĩndĩ ũcio akĩndua supervisor. Oh. Koguo ndaikarire ta wiki ĩmwe akĩndua supervisor. Andũ acio rĩu othe mokaga rĩ, atumia arĩa moka na andũ othe moka rĩ, nĩ niĩ makoraga. Tondũ ndakorire supervisor na bado nda play a part ya storekeeper. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na ũcio. Ngĩikara kũu. Rĩu nĩwona ũrĩa andũ ma-expect ũrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩte. Ma-expect ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa ndũre naguo. Ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrona mbeca rĩ, kana nĩ ndona kaũndũ ingĩhota kũrera ciana ciakwa rĩ, ngĩanjia gũthera. Okay. Na ngĩanjia kũgĩa na riri. Hĩndĩ ĩyo mũthuri no mũnyite? Mũthuri e thĩinĩ. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa okire. No athiaga kũmũrora? Mũno, ndathiaga o Sunday tondũ ndarĩ na mbia no mũhaka ingĩahakanire nĩgetha ndĩmuone. Okay. Na ndagĩka ya gũtuĩka nĩ ekuma rĩ, nĩ ndirikanaga wega ndamũgũrĩire hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ raba ciarĩ, we nĩ njũĩ no kũndũ akĩrĩ mũciare. Raba ciĩtagwo footwear. Ndĩ mũkũrũ? Footwear icio ciarĩ cia white. Rĩu yani mũndũ no no mũtumia nĩ akenagio nĩ mũthuri wake mũtheru. Mũtumia arĩa no mũno mũhaka ũkenio mũthuri waku e mũtheru. Koguo nĩ ndaiguaga mũthuri wakwa makorwo egũkũma ingĩmũra footwear iria na godi papa na jeans cia Safiko wakati hiyo ndio imetoka. Sasa rĩu ndamũgũrĩire ngamũigĩra. Ngamũigĩra. Rĩu hĩndĩ ĩratuire kũmũgĩra. Ndathire ndetio nguo ndaneanire nguo irĩkũ mũthuri ũcio akoka e mũthaka mũno. Niĩ tata ta njero ima. Na agĩikara ta wendi wakwa tondũ niĩ ndendete gũthera mũno. Okay. Tuoka rĩ mũthuri wakwa tũgĩikara wega. Niĩ ndaigĩte mbeca. Nĩgetha oka ĩ ndĩmũhe ambĩrĩrie kĩ wĩra. Niĩ rĩ ngĩmwĩra atĩ tũkĩamba tũgĩikara wiki ĩmwe. Rĩu nona nginya kũmũrugĩra ndĩramũrugĩra wega, mĩikarĩre ya gũikara wega. Niĩ anga nĩ wendete mũthuri mũno. Niĩ nĩ ndũrĩte ndĩrĩrie mũciĩ mũno no rĩu harĩa wakinya ndona ta warema. Rĩu rĩ mũthuri wakwa rĩ ndarĩ na ngiri 56 iria ndaigĩte. Na mĩaka ĩno ti ira. Mĩaka ĩyo ti ira ndĩ na ngiri 56 90 90 90 ndĩ na ngiri 56. Koguo hĩndĩ ndamũnengerire rĩ agĩcoka agĩkora nyũmba yothe nĩ ndĩmĩcenjetie. No na ndarĩ handũ ndaheagwo mbeca. Na kũndũ kũrĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kaga yani niĩ nĩ ndokagĩra nginya thaa 11. Mũhĩndĩ ũcio nĩ anjĩhokete mũno. Okay. No rĩu andũ arĩa mokire mũthuri ũcio aingĩra nyũmba amakire akorire njenjetie indo cio. Ciana nĩ hotete nginya kwandĩkĩra mũndũ. No igwe ũrĩa ndamwĩka ndacoka ndaruta mbeca iria ndamwĩra atĩrĩrĩ kai my dear ndĩrakũigĩire mbeca ici haha ĩ. Hĩndĩ ĩyo kũigagwo mbia posta no ndiarĩ na ũgĩ ũcio tondũ ndiarĩ na kĩbandĩ. Koguo niĩ ndacihũrĩire kamũkebe ngaciga haha ngaigĩrĩra ũrĩrĩ ha ũguo kaũndũ ũndũ mũndũ atangĩekire atĩ. Ngĩruta mbeca icio tũgĩtara agĩkena agĩcihũra ũyũ. Ĩ no wĩtĩkie kana ũrege hĩndĩ ndaregeire mũndũ ũcio mbeca ndaikarire kũu gwake thikũ inya. Nawe rĩ wamũneaga ciothe nĩkĩ? Ndamũnengeraga nĩ kũmwenda na niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ no igua ndahingĩte mũndũ mũnini mũno no hakiri ciakwa itikũrĩte. Hakiri ciakwa cianjĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũthuri nĩ kũnyende kũnyenda mũno makĩria nĩ tondũ ndona ndĩna haki. Anga nĩwe warĩ kũu? Nĩ niĩ ndarĩ kuo nĩ hau ti itherũ. Ũkĩmũnengera mbia ciothe? Ngĩmũnengera ciothe. Kumbe nake he mũtumia ũngĩ hau neighbor, mũtumia ũcio kwanja mwarĩ arĩ wa rika rĩa mimi. Arĩ my age. Mũtumia ũcio rĩu amũgucagia ũguo akĩmwĩra reke ngwĩre indo icio ciothe ũrakũrire kũu nyũmba kwa Mĩrĩ atũrĩte ombĩtwo nĩ mũhe nĩ mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ ũcio mũthuri amwendete mũno no ũtũrĩte amũmbĩte ona nguo icio ũrakũra ona indo icio ũrekire akĩmwĩra aca. No he kiugo nyina amwĩrire nyina ũrĩa mũciarĩte na nginya mũrũ wa nyina. Nĩ ũrĩ wona mũndũ akũhũrĩte akahũrwo nĩ mũrũ wa nyina? Niĩ mũthuri ũcio anyitire haha akĩhũra. Microphone ĩna microphone ĩ hau. Ndiganĩirwo. Anyitire haha akĩhũra mbara. Ahũra brother yake agĩũka akĩmũhũra akĩmwĩra niĩ ndĩ wa gũkũ na thiaga nginya ũtukũ na ndĩmũnyua njohi. Na niĩ ndiracemania na Mĩrĩ mũthenya ona ũmwe bara ũtukũ. Ũndũ nginya headman waku wokire. Headman waku woka akiuga atĩ mũirĩtu ũyũ ũtũire nyonaga hĩndĩ ciothe ateng'erete. No ndĩna twana tũnini. Rĩu koguo niĩ hĩndĩ ciothe rĩ ndĩrathiĩ njereirwo nĩ ndĩ storekeeper no nĩwe wagĩrĩirwo kũhingĩra thaa ĩmwe ĩkinya wagĩrĩirwo gũkorwo ũhingũrĩte thitoo. Na ndĩ supervisor koguo no mũhaka mameke atĩa. Koguo by thaa ĩmwe ndagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ kũu. Hwaĩ-inĩ niĩ gũgĩũka ndatũrĩte atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa headman okire etagwo ndogo ndogo. Okire akiuga mũirĩtu ũyũ ndĩmuonaga kũ? Akĩrwo mũtumia wake akiuga atĩrĩrĩ ithe ti mũirĩtu ũrĩa ngwĩraga ũtũraga ateng'erete kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Tondũ niĩ rũcinĩ ndathiaga ũguo na hwaĩ-inĩ ndĩũka njĩkĩte atĩa. Koguo ndakoragwo na ihinda. Tondũ mũndũ ũcio ndandĩkĩte rĩ ndiandĩkĩte mũndũ permanent, ndandĩkĩte mũndũ wa kũndorera ciana. Koguo niĩ ndokaga kũhũra nguo ciakwa cia ciana na kũmarugĩra. Koguo rĩu mwatigana na thikũ inya? Twatigana na thikũ inya. A thikũ? Ti gũtigana, oka kũhũra. Okay. Oka ahũra rĩ indo iria ciothe ndagũrĩte rĩ na nĩ ahũrwo nĩ brother yake. Na mamu wao amwĩra ũũ mo Mĩrĩ athiĩ ũgakuo ũtarĩ mũtumia tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ mũndũ wa mwanya mũno, nĩ mũndũ mũnini, nĩ mũndũ mũthaka na ndahana airĩtu arĩa me gũkũ. Okay. Atĩ atũraga ũũ niĩ niĩ ndĩmuonaga nyũmba nginya ngoria kaĩ mwana ũyũ atarĩ na mũtu atarĩ wa biũ na nĩ mũndũ mũnini. Haya akiuga aca nĩ njĩrĩtwo nĩ mũhĩndĩ na nĩ njĩrĩtwo nĩ ng'ania na gĩkĩmũgweta. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, indo iria ciothe ndagũrĩte mũthuri ũcio aciumirie nja, nginya nguo ciakwa ciothe, nginya cia ciana, agĩcimundia mwaki. Rĩu hau nĩho kanyua bangi njera hapo sijui hau nĩho rĩu headman andũ mamũgĩrire. Nĩwona kamũiria mamũgĩre moka ithe nguo citimundire, ndagire na depression ingĩrũga. Nĩwona ũrĩa mũndũ hana ta warũga mũtwe, nginya nguo iria ndarĩ nacio na niĩ ngĩciruta ngĩcikia mwaki-inĩ, ngĩkĩra ũrĩa ndaciarirwo, andũ makĩnjoha macuka. Nĩwona, you know, mĩaka ĩyo no mũhaka onayo nyitwo. Mwarĩ sawa inyuerĩ? Rĩu tũtiarĩ sawa, no niĩ rĩu hĩndĩ njonaga tarĩ nĩ ta kũrũga ndarũgire. Ngĩ rĩu ndathitũkĩire atumia manjitĩte macuka. Ũkĩona ũcine ciothe tu? Ĩ ngĩikarĩra ta wendi wake. Njikare ta wendi wake, korwo arenda njikare ta nyamũ rĩ, njikarage ũguo. Rĩu ngĩkora atumia kahinda kau rĩ, atumia matietĩkagĩrwo interest ta thaa ici, korwo nĩ ta thaa ici rĩ, nĩ angĩakinyũkĩirio ikinya. Rĩu niĩ wega ndonire rĩ, atumia makĩkĩnjarĩria, makĩnjũria, Mĩrĩ ũrathiĩ nĩ arĩirio na headman akĩmũnyita na akiuga nĩ sorry na nĩ ekũngũrĩra Na nguo ingĩ. mũgĩcokanwo? Na tũgĩcokanwo, no tũtiacokanwo nĩ niĩ kwenda, niĩ ngoro yakwa ndĩatherire, no twacokanwo nĩ ũndũ wa atumia kũnjĩra atĩrĩrĩ, eterera kũgũrĩre nguo icio araiga ĩ, nĩgetha ũkona gĩa gũcenjia watua gwĩka atĩa gũthiĩ. Rĩu thaa ici rĩ, kũrĩa ũkuoya magũrũ ũthiĩ rĩ, mũndũ egũkũhe irio ĩ kana nĩ nguo egũkũhe? Haya, tondũ ndikwenda tũthiĩ into details mũno hau rĩ, mwatiganĩire atĩa nake? Rĩu twatiganĩrie atĩrĩrĩ, nake niĩ ũndũ ũcio ndatũndire njigĩte ngoro, ndaikarire kũu kahinda ka mĩeri ĩno. Ĩrĩ. Nĩ ndaturirwo nĩ irio ciakwa mũno, tondũ nginya nĩ athiĩ kũrĩa thũkia wĩra na ndabutwo. Wabutwo na indo acina? Na indo acina. Rĩu Na ndacoka- mbeca na wamũneire ciothe? Ndamũnengeire ciothe. Ndathiĩ rĩ, Mũtumia atarĩ kĩndũ gĩake, ndarĩ wake mwega. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩ, niĩ ndambire ngĩthiĩ gwitũ. Ndathiĩ gwitũ rĩ, mami witũ, baba rĩ, baba, mami, niĩ na mami nĩ ta tũciarĩire ciana, tondũ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ na mami e ciana 10. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa mami ciana ciakwa mwana wakwa wa kerĩ rĩ, mami thutha wa mwana wakwa wa kerĩ nĩaciarĩte kana na ithuĩ tũtitiganĩte na kĩndũ mĩaka ĩrĩ ĩrĩ ĩrĩ. Gwitũ gũtirĩ kamũtĩ ka ngathĩ ona kamwe karũge, nĩ kwambata tuothe tũgakinya tũmĩtĩ 10, ũgaikinyĩra iembe. Nĩ ndora. No rai ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ tũhana ũũ, ithuĩ ngathĩ ndĩkoragwo kamũtĩ ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ũgakinyĩra kĩrĩa ũkwendaga. Okorwo nĩ ihembe ũkwendaga gũtuĩka nĩ ibatiĩ kũhũragĩra rĩ, ũgagĩkinya ka mũico. Rĩu mami gaitũ gakinyaga ga 10, agagĩkinya harĩa gũkinya ngũcia nĩwanyita. Rĩu ambĩrĩirie haha agĩthiĩ. Koguo rĩ, niĩ kahinda karĩa nĩguo ndĩmĩte mũciĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno, koguo rĩu nĩũigua mami niĩ ndĩna mĩaka 16 rĩ, mami ona ngwĩciria ndakinyĩtie 40. Nĩ ũĩ ũguo? Oh. Ya ndakinyĩtie 40, koguo nĩ araheo kĩ, nĩ araheo ciana. Koguo nĩ ciana ciakwa rĩ na ciake rĩ nĩ mareranagĩra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire, mami akĩnjĩra, ĩhĩ, niĩ okorwo nĩ waima kũu rĩu nĩwona ũrĩa niĩ ndĩ na thĩna, thoguo nake nĩ ũyũ kĩ marĩ na mathogothogũ, tondũ nake baba atumia erĩ marĩ na mathogothogũ, na no amenya mũthuri athiaga kũrĩa ciana ciagimara, no kũrĩa inini rĩ, akamba akehera, acokaga thutha, tondũ ndagĩka ya mũico Nĩ ũndũ wa agĩkuĩrĩire gwitũ. mahitaji. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa mahitaji. Ngĩona aca, rĩu we wa mĩrĩ handũ ha ũnegenere na niĩ ndicoka westi. Ngĩkinya manene manene, ngĩthiĩ Ngong, ngĩthiĩ Rũngai. Rũngai nĩ kwĩra rĩu ngĩambĩrĩria maica. Ngĩamba ngĩandĩkwo gathukuru. Ũrĩa twendi kĩndũ. Ĩĩ, ciana icio ciakwa ciothe inya, tondũ ndĩ ciana inya, gũtirĩ mwana njiarĩte nginyĩtie 30. Nginya Rĩu kĩhinda rĩ, gĩakwa. nĩ ũndũ wa kũ avoid gũthiĩ into detail, nĩnjũĩ harĩa harĩa rũgano rũrĩ. Muokire kuonana na mũthuri ũyũ ũrakũhikĩtie Rĩu atĩa? Mũthuri ũyũ rĩ, ndaima kaha west rĩ, nĩ rĩu wikaraga kũndũ kanjia kũboeka, ũkona atĩrĩrĩ, njikarĩte mĩaka mĩingĩ gũkũ, reke hihi ona ndoe kana ũngĩthiĩ gathathimĩrwo bũrũri wa ngeni. Ngĩanjia nginya kwĩrirĩria icagi. No rĩu mĩaka yakwa yothe nĩ ya taũni, nĩ ndanjirie kwĩrirĩria icagi, ũrĩa atumia manjagĩria kwĩrana, ĩhĩ, na gũkũ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Matangi. Mũtumia ũngĩ akĩnjĩra gũkũ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Matangi. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiguaga mũrera, nĩ kũndũ remote. Akĩnjĩra ĩhĩ, ũkorwo tigĩ ti remote. Tuoka rĩ, tũkĩanjĩria kuona nyũmba na gũkũ na ngĩkora nĩ kũndũ gũkũru kũrakũra, no hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na karami gaka kanungĩre irio haha. Tũgĩetha nyũmba, ngĩona nyũmba own compound. Ndona nyũmba own compound, tondũ ndĩna ciana rĩ, nona anake nĩ waingĩ na nĩ mwana wa kĩhĩ nginya wĩ broti ekwanjia kũgĩa tũterunga na kũruruma rĩ, nginya acio mũriganĩtie nao rĩ, manjagĩrĩria kũrora, nĩ arora mũirĩtu wakwa nĩ areka. Koguo mũciari endaga gũkorwo e secure ya mwana ũcio wake, tondũ no igĩrwo kĩũndũ gĩo ya kĩũndũ gĩothe. Rĩu niĩ nĩndatũraga, nĩndonaga tũraikaraga broti, ngũcaria handũ ciana ciakwa iria ikoragwo secure, tondũ manjĩrĩria gwĩka atĩa, kũgimara. Ngĩũka Matangi. Reke ngĩkwĩre ũndũ, kĩũndũ nĩ kĩũndũ. Mũndũ wa mbere ũrĩa ndakorire matangi ĩno ndaiguire mũndũ etana Mary nĩ mũthuri ũyũ. Aya. Ndaiguire mũndũ etana Mary athuri maikarĩte ingĩ mũng'etho ngĩigua Mary nĩkĩ mũreka gũkũ ngĩmwĩra karĩ ũ kũrĩa weci twamwĩtaga Rehem ngĩmwĩra karĩ Rehem akĩnjĩra ndũkanjĩte rĩtwa rĩu andũ gwakwa matirio Matirĩũĩ. Ngĩmwĩra ngwĩte atĩa ndũnjĩte o mũtũra ngĩmwĩra Ngai karĩ mũtũra ngĩnjĩra ĩ ngĩnjĩra nĩkĩ ũreka ngĩmwĩra nĩ nyũmba tũreka atĩa tũracaria hau hau agĩtiga ũrĩa ekaga nake akĩingĩra raini itũ Mũgacaria nyũmba. Tũgacaria nyũmba. Mũikarage. Tũgĩthiĩ nĩguo ũguo tũgĩthiĩ tũgĩetha nyũmba nake andwara kwa mũndũ ũcio o we agĩcoka akĩndwara mũndũ ũcio akiuga hena nyũmba ĩhana nona nona tũgĩthiĩ tondũ nĩ mũtumia my brother tũgĩthiĩ tũkĩona nyũmba niĩ hakwa hĩndĩ ĩyo ndarĩ na tũbeca. Okay. Nyũmba ĩyo rĩ ngakomborithĩtio ngiri 12 ngĩkĩrwo ndĩhe na deposit na kĩ ndekire ũguo tondũ rĩu nĩ ndona kũrĩa mũrarĩhaga nyũmba ya ngiri 10 na mwĩ ploti koguo rĩu ndonire kũ nyũmba ndĩ on compound rĩ nĩ ta kũheanwo ireka atĩa irakĩheanwo ngĩkĩrĩha nyũmba ngiri 12 ngĩcirĩha ngiri 36 nĩgetha ndĩhe mĩeri ĩngĩ ĩrĩ tondũ niĩ ndathiĩte ndĩkuire ndeharĩrĩirie. Sure. Niĩ mũthee wakwa aikara nĩ tũcemanagia na akahũrĩra thimũ ũrĩ o kuo ĩĩ niĩ ndĩrĩ o kuo ĩĩ nyũmba nĩ waikarire ĩĩ ndaikarire ũrĩ o kuo ĩĩ ndĩrĩ o kuo rĩu ĩ ũndũ ũrĩa funny enough nĩ atĩrĩrĩ brother yake ũyũ rĩ nĩguo nĩ andũ tuoine nao mĩaka yothe nake tũgĩcemania na ngĩthiĩ ngĩmuonia gwakwa tondũ nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ ta rume hau ũthiĩ Naikuru na gũtirĩ mũndũ ũĩ koguo ũngĩhĩtia ũmenye mũndũ ũmwe ũmũtuaga mũrata ngĩtua mũthuri ũyũ mũrata wakwa brother yake kumbe nake harĩ ndĩmũtuire mũrata arĩ na hidden agenda no ndiamĩmenyire hĩndĩ ĩyo na ndiamĩmenyire ndacoka kũmĩmenya ndoka kũ gũkũ haya ũũ nake rĩ kumbe ona ũyũ njũkire kuona mũthenya wa mbere anyonire atuĩka nda amenya nĩona mũtumi aya nĩona mũtumia no niĩ ndirame mũtũra rĩu ĩĩ rĩu niĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ arata tene na niĩ nginya gĩcaha ndwara gwake na twamenyana na mũka na nginya ndonire mũka kĩ ndamenya rĩu ndana security nĩ ũngĩoneka wĩna andũ ũĩkaine at least ndamenyeka wĩna andũ ũĩkaine tũikara tũikarĩte rĩ agokaga gũkũ gwake tene ahandĩte nyeni gũkũ guothe mũtũra nyeni cia kienyeji no akĩona nyeni cia kienyeji ci njega na nĩ acinaga makara koguo oka gwitũ rĩ oka oka rĩ oka kagoka na nyeni na makara na nyeni akanjĩra njũke ndue ngoka ngagĩtuĩra gĩtagwo atĩa mamboro no reke tarĩkia kĩerũ gĩtagwo mamboro ngathiĩ hĩndĩ ĩyo Ngai nĩakĩndathimĩte na kaburinji ndĩkĩte maica ta mau ngathiĩ ngakĩruga ngaiga ngapaki ũndũ ũcio ũgũkenia mũno ũkangenia mũno ngacoka ngoka haha mũthuri agacina makara ngereherwo ngona cia kũruga gĩthe gĩtheri yani makara na nyeni cikahota ngoro yaku mũno ikahota ngoro yakwa mũno tondũ ndionete mũndũ wa kũhe ithuĩ ndũigua maica marĩa ndaikarĩte itakĩonete mũndũ wa kũhe na o ta ũrĩa ũĩ atĩ mũtumia nĩ abataraga mũtumia wothe nĩ abataraga he mũndũ ũramwĩra ke haya agĩikara na ndekũnjĩra ndarĩ na ihenya ona brother ake no agoka maita maingĩ agĩtha akĩnjĩra atĩrĩrĩ acio niĩ ndarĩithĩtie thamaki nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ndarĩithĩtie thamaki ona nĩ baba wa Faith wangĩrithĩtie kũrĩa ndagĩrĩte tondũ tũtianamenyerera gũkũ mwene nyũmba ĩyo rĩ hĩndĩ ĩrĩa okire gwakwa rĩ akĩnjũria nĩkĩ hingĩire haha tondũ no menya gĩta thamaki no mũhaka ũhinge cia gũtinda ikĩrorwo ũguo nĩ ithitũkaga okire akĩnjũria nĩkĩ hingĩire haha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũthamaki aingĩrĩire gwakwa sitting akiumĩra kitchen agĩthiĩ na hau thutha tondũ nĩguo twagĩkaga kĩũria kĩrĩa anjũririe anjũririe atĩrĩ Mary nimekukodesha alimomeru nimekukodesha nyumba halafu umekuja kufunga vitu hapo yaani mimi ni nguruwe nijikaange na yangu. Kwa hivyo hiyo pesa unanilipa unatoa tu kwangu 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 hapa ukai. Nikai kuma hau akimuri akijira kuma hau na hau akijira nginya deposit ni akũnjokeria. Niĩ nyume nyũmba ya na njeherie nyamũ ici. Ũkwĩrwo nĩ ti nyambe njoke Kiambu kũrĩa ndarĩ ndĩmũrie tondũ rĩu twĩna mĩeri ĩna koguo itikinyĩte cia kwendia tondũ nĩ catfish nĩgetha thiĩ ndĩgĩciendie raithi tondũ nĩwona ndĩmũkombori. Ũgũcikua atĩa? Ndetire mũndũ agĩũka agĩcigũra raithi mũndũ ũngĩ twamenyanĩte nake kũu ndathiĩte kũgũra agĩũka agĩcigũra raithi tondũ ona poro ĩrĩa ndatumithĩtie rĩ na hĩndĩ ĩyo ndamĩtumithĩtie na mbeca nyingĩ tondũ ndamĩtumithĩtie na ngiri 40 harĩa wĩ Kahawa West rĩ harĩa maziwa he handũ hatumagwo nginya mĩcuha ya Viper ithe ti thame ũyũ o ũyũ rĩ nowe mũnjethera wa nyũmba ĩngĩ mũtũra ũyũ akĩnjethera nyũmba ĩngĩ yarĩ haha nyũmba ĩngĩ ĩyo yarĩ haha rĩ Ngĩambia ngĩrehe tũgũkũ mwene kuo akiuga we gwake gũtikaraga ke Ngũkũ. Ndagĩkomborithia mũndũ acoke oke bunge indo we ti mũkĩrĩa hau naho ngĩikara mĩeri igana mũtũra wakwa nĩ aroka no ndarĩ anjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũ nowe mawega make reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ makĩrĩte tondũ ndatigĩte kũrehe nyeni ona ndatigĩte kũrehe makara ona ona kĩndũ na kũu aroka kaya yani ndũrona mũndũ Kaĩ hĩndĩ ĩyo kwahanaga atakĩta thaa ici thaa ici ũretio ngari ĩĩ rĩu nyeni na icio rĩu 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 mũndũ ũcio kahana atĩrĩrĩ akũhota mwena ũcio wa riko na akũhota mwena wa mboga koguo no mũtu ũrĩkaga atĩa ũrĩkĩgũra ta hakĩrĩ ũndũ ũngĩ haya okay niĩ hakwa maica makwa kuma tene rĩ ndĩte ndĩrĩirie mũciĩ mũno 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 na rĩu ndarĩrire Ngai mũno na ndĩra Ngai mwathani niĩ nĩ kaba okorwo wanyũmbĩte itarĩ mũciĩ ndikawenda rĩngĩ tondũ mĩciĩ yothe ngĩtũnganĩte rĩu ithiĩ ya magerio nĩ mĩciĩ ya magerio Haya mũtũra nĩ nyũmba mũtũra nĩ anjethera nyũmba anjethera nyũmba rĩ na ithuĩ ndiroka gũkũ ngakora ndarĩ mũtumia ngĩmũria atĩ kaĩ gũtarĩ mũtumia akĩnjia na ikĩo niĩ ndĩracaria mũtumia ngĩmwĩra atĩ ciana ciaku ciathiĩ kũrĩa njũĩ nĩ warĩ mũtumia na ciana agĩkĩhe karũgano okay nĩ ndacokete ngerwo nĩ ũyũ mũiru wakwa nĩ ndamũrangĩtie ciũria cia mũtũra ngĩmũria atĩrĩ kaĩ mũtũra andũ ake mathire kũ akĩnjĩra ĩhĩ mũtũra mũtumia wake nĩ athire ĩ na atigĩrwo ciana rĩ magĩcoka magĩũka magĩciya na cigĩka atĩa na cigĩthiĩ na nginya mũka rĩ nĩ arahikire ta mũndũ rĩ koguo mũtũra e single mũtũre single ta mũndũ rĩ na ndĩ single rĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia nĩ angĩhikire eke nĩ agĩũka gũkũ kwĩna ciana ndagũkĩnjĩra agĩcoka agĩkĩnjĩra rĩu twĩ hau mũtikĩrĩ pirika pirika rĩu nĩanjĩrĩria gũikia mĩhũa nĩambia hĩndĩ ĩyo ithuĩ twakĩmĩtaga mĩhũa ti ta rĩu magĩta mbũthĩ nĩakĩnjia gũikia nĩakĩnjia gũikia mĩhũa yake na nginya tũgĩkora twĩ hamwe tũkiuma nyũmba ĩyo ya mĩeri ndakomborete mĩeri ĩna akĩnjethera nyũmba ĩngĩ yarĩ harĩa nyũmba ĩyo ndamĩkomboraga 15,000 koguo rĩu etha tarĩ we rĩu etha tarĩ we rĩu nĩgetha wehere gũkũ na ũndũ ũrĩa funny enough hĩndĩ ĩyo etha tarĩ we mũthuri ũcio nĩandĩhĩire nyũmba ya 15,000 mĩeri ĩyo rĩu rĩ mũthenya ũngĩ nĩndamũragia ngamũrĩte na mbia icio ũrarutire kũ rĩu ngĩcoka ndorangia ngĩrwo kwendia matharũ hapana nĩ he irima nĩ mendaga njaga marima ma maĩ he irima onete rĩa maĩ ũguo akĩmenya ici mbeca handũ handĩcinyue reke ngĩgucĩrie mũtumia ũrĩkũ ngĩkĩona atĩ tondũ mũndũ ũrĩa aroneka ethiĩ ũguo rĩ koguo nĩ mũndũ ũngĩona kĩndũ na mwĩke atĩa na mũteithanie rĩu ithuĩ maica maitũ mambĩrĩirie hau rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndagĩka ya mũico rĩ ndaikĩrire naho hau nyũmba ĩyo mĩeri igana ĩtandatũ haya niĩ ndimenyaga kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma tondũ hau niĩ ndierewaga nũ wokire ndekorire maũndũ marĩa ndekaga nĩ mathira na connection iria ndarĩ nacio na kũrĩa nĩ ciatinĩka nĩwona koguo ngĩkora atĩrĩrĩ kumbe no hoke ũndũ ingĩrĩraĩ na mũndũ ingĩrĩraĩ na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũyũ nyũmba yakwa ĩgĩtuĩka nĩ ĩkũhingwo nyũmba yakwa yatuĩka nĩ ĩkũhingwo rĩ anjũririe kĩũria na ngĩthiĩ kwa my sister ngĩthiĩ kwa my sister ngĩikara kuo ta wiki ĩmwe paha akĩnjĩra atĩrĩrĩ Mary mbia ici handũ ha ngũnengere ũrĩhe nyũmba rĩ ko tangĩũka kũrĩa ngũnengere wambĩrĩrie wĩra Your sister rĩu hapana mũtũra mũtũra na rĩ magĩkĩona nyũmba ĩha nyũmba ĩ harĩa no ũndũ ũrĩa ndamwĩrire okay no njũke njikare tamba ũhũrĩre mũtumia waku thimũ ĩ niĩ nĩ niĩ ndamwĩra amba ũhũrĩre mũtumia waku thimũ ũmwĩre arenda oke mwarie mũcokano niĩ ndĩrona he mũndũ haha o rĩu nĩ test ũreka ĩĩ akĩhũra thimũ ahũra thimũ mũtumia wake akĩaga kuoya ngĩmwĩra hũrĩra mũirĩtu waku ũmwe ũmwĩre mamu wao thimũ akĩhũrĩra kairĩtu getagwo Waithĩra agĩkera mwĩna mamu wanyu hau ĩĩ ona hĩndĩ ndaingĩra gwake ndamũnengere thimũ atĩrĩrĩ my cousin arakuire he cousin yao yakuĩte my cousin arakuire ĩ niĩ ũgoka mathiko akĩmwĩra atĩrĩrĩ ngakorwo ndĩ mũbea ngana ndĩ ũ nĩguo akĩmũria aya akĩmwĩra atĩ tondũ ndĩrenda ũke ĩ nĩgetha twarie ĩ andũ matitũraga aranjĩra rĩu twĩ haha na haha noguo ndamwĩra o ĩthĩ andũ matitũraga o harĩa mambĩrĩirie ĩ niĩ kana nĩwagĩire na mwana ũngĩ rĩ ona niĩ no hikie mũndũ wĩna ciana na ciĩke atĩa akĩmwĩra niĩ gwaku rĩ mũtumia ũcio nĩguo amwĩra niĩ gwaku ngoka waku na ngoka mũthenya wa mathiko na nĩ ma Ngai nĩ mwĩra mũthuri mũtumia ũcio oke mũthenya wa mathiko aramũthika ona nderetera kũrĩa araima haya ciugo ta icio cierĩtwo rĩ mũciĩ ũcio wĩna mũndũ aca koguo niĩ ndaikarire gũkũ njũĩ gũtirĩ na kĩ na mũndũ gwa kahinda ka mĩeri ta ĩnana rĩu kuma haha rĩ brother ĩrĩa ya ũrĩa rĩ yake rĩ nĩ twakoraindanire hanini tondũ bara ĩno yakorirwo yarĩmithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩ haha kĩanda wĩtagwo Joe endaga gũtaha tĩri No na bara nĩ arĩmwo ndarenda gũthũkia hake no arenda haha haitũ oke atahe kĩ tĩri ena mũgoteni kwendia tĩri ti atahe atĩ atware kĩ gũkũ nĩ kwendia tĩri wa mahũa na angĩ marenda kũhanda thũkũma makahanda igũrũ endaga kwendia tĩri ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrendia tĩri haha ko ũtangĩthiĩ kwenjithia harĩa haku tondũ ũrenda nĩgetha mwena ũgwe nĩgetha maĩ maingage maĩ maingagĩre he akĩnjarĩria ũru ngĩhũrĩra mũrũ wa nyina ngĩmwĩra no mĩagĩca arenda kwendia tĩri haha na ndĩramwĩra tahe harĩa hake kĩanda ndũkamagwete marĩtwa mũno akarega arega rĩ akĩnjĩra atĩrĩ nake ũyũ mũthuri wakwa agĩũka oka akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũyũ akwĩrĩte ũndũ rĩ nĩ ngwĩrĩte ũngĩenja tĩri gwakwa atĩ na gwaku githĩ nduĩ ũyũ wothe waku ũtware kũrĩa ũgũtwara no mĩgoteni ndire wĩke atĩa ũthiĩ rĩu niĩ mũthuri ũcio ambia hau nĩguo acokire agĩthiĩ gũcaria ciana cia ũyũ cia mũtumia ũyũ wa tene na nĩ ũhoro ũcio ndacokire kũũmenya nginya na mũthuri athikĩtwo mũtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũhoro ũcio ti hĩndĩ wambĩrĩria mũthuri ũcio mũrũ wa nyũkwa erire ambĩrĩrie gwetha ciana icio oigire ambĩrĩrie gwetha ciana akĩmera ũkai mũikare nyũmba ya nyũkwa tondũ ona thoguo cuguri iria nacio cia gũcaria ũrĩa mũgũnda ũkũgarũrwo tarenda kũgaĩra mũtumia ũrĩa mũgo na tũtingĩtĩkĩra mũtumia ũcio kũgũrwo mũgũnda kũ no iguo ndiamenyire hĩndĩ ĩyo atĩ nĩingĩrire na ũndũ ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrokire gũkuo rĩ ciana icio nĩitiranĩrĩte mĩeri kũu me kĩndũ magĩũkire mweri wa ĩtano nĩ tuge mena kĩndũ mweri wa ĩtano wa koguo me gũkũ aya me nyũmba ĩno okay ĩĩ me nyũmba ĩno nĩguo okire akĩingĩra nyũmba ĩyo na niĩ tũgĩikara wega twaikara wega rĩ tondũ ena pressure ya kũrĩa rĩ tũcimbĩte mũgũnda twĩna mũthee wakwa nĩitĩte mboga haha mboga iria handire ahanda rĩ cikĩihũra na igĩkĩra harĩa endaga kũhanda ikĩihũra mũgũnda okay ciihũra mũgũnda niĩ ndabirire ta mũndũ ngĩũria ũyũ atĩrĩrĩ ĩ wetĩkĩrie ũyũ ahande mboga guothe na nĩ ũkuona thikũ ici nduonaga wĩra rĩu ũcio nĩ brother yake wahanda kana nĩ nĩ mũriũ mũriũ wa ũyũ ithe ndũronioka okay tondũ nĩ mũnene nĩ mwanake mũgima na mũka na mwana okay ĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ngĩũria mũthee rĩu nĩ mũthee wakwa ndĩroria we rĩ ndũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo no mũhaka ũgĩatigio na korwo nĩ kĩa kĩmwe tũhande nĩgetha ngahandaga mbembe ngona cia gũgũthĩithĩria mũtu tondũ mũthee wakwa rĩu hĩndĩ ndaingĩrire box yake rĩ ndatuĩka mũtumia rĩ ndarutire wĩra rĩngĩ hau nĩho ngũriganĩirwo rĩu onire atĩrĩrĩ ũyũ ũgĩũkire na bata ona mũthuri rĩ na nĩ kĩndere niĩ itarĩ ndarĩmia tondũ ndiamenyire kũrĩmĩra mũrera kũhutia bango ũguo nĩndamenyeire mũrera tondũ noigua mĩaka ĩyo ndarĩ mũnini ndathire Nairobi koguo ndarutaga mawĩra mau mangĩ kũhutia bango ndamenyeire mũrera niĩ nĩmĩirie andũ mĩgũnda gũkũ na njĩra igũrũ mũno nĩkĩ tondũ gĩtũmi kĩnene nĩ gĩkĩ wa mbere ndokire na ciana na kuma ningĩ gũkũ njoe magũrũ thiĩ ngahinge kũndũ kũngĩ na thiĩ kũndũ kũngĩ rĩ ona ciana ici ciakwa nĩgũkĩrũka mami witũ atakĩrĩ gĩkindĩrio koguo ndĩrehinyĩirie kwa mũthuri ũyũ nĩ kũrigwo andũ mekuga atĩa ti tondũ nĩ wiganĩire nĩ tondũ nĩ njiganĩire no ndĩrenda gũ frustrate andũ na ciana na ciana na niĩ andũ a hĩndĩ ĩrĩa ndacokire ngĩũka gũkũ mũthuri ũcio wĩtĩkie kana ũrege mũthuri ũcio arĩ kĩratũ kĩu nekagĩra kwao kwĩ mathiko na kĩrĩ na karima haha kĩa mbura gĩtarĩ gĩaku koguo niĩ ndokire niĩ rĩu nwakĩra mũndũ twĩte Nairobi nilikuwa nimekaa kusema ukweli na ndaikarĩte maica mega na ndarĩ ndĩ mũtumia ũngĩthamba athere rĩu niĩ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ mũthuri tũgĩthiĩ nake rĩ ndangĩthiaga na kĩratũ gĩtarũku ndangĩthiaga na matangari ma nguo koguo niĩ ũrĩa niĩ nyendete mũndũ ũrĩa ahana na ũrĩa micaga mũthuri ũhana ndathiaga ngamũgũrĩra gacati kahana ũguo ũguo ngodi papa ngamwĩra tũthiĩ agathiĩ akenjwo kĩnyũthi ageka atĩa agaikara ta wendi wakwa ũndũ ngũhota kũmũgucia tũtwara tũtwarane andũ ao nĩ makenire mũno nĩ ũndũ wa ũguo niĩ nĩ ndĩ weakness ĩngĩ nĩ ndĩ weakness ya mĩrĩre niĩ no ndũre ndĩ wiki ndihũtaga okay koguo nĩ ndatũraga nona na ng'imaririe ciana ciakwa rĩu ciambĩrĩria kwehuta nĩ ndatũraga njĩraga Ngai mwathani maica maya ndigĩtie kuma ndakinyia riboti gũthiĩ na mbere na ciana ciakwa ndaciarire ũnini-inĩ wakwa rĩ ko tangĩhe mũthuri ndĩrugagĩra nĩgetha na niĩ ngarĩra ha ngarĩra hau tondũ ndĩramenya niĩ no nemwo nĩ kũrĩa rĩu niĩ hĩrĩa ndakĩonire mũndũ ndekĩra ngima haha ndaruga mũtu kiro ĩmwe ndĩramũhe nuthu akanina rĩ rĩu ngĩkena tondũ niĩ no ndĩrĩa no ndĩrĩagĩra ha nĩ ũkĩruga no mũhaka wĩke atĩa ũrĩe niĩ rĩu niĩ ona kũrĩa gwake gũtianditũhĩire apana niĩ ndiaritũhĩirwo tondũ ndonaga nĩ ihoya ndahoete Ngai ahe mũndũ ũrĩtũmaga hote gwĩka atĩa hote kũrĩa he mũthuri hĩndĩ ĩyo nĩona ngĩrega gũthiĩ wĩra ndingĩmũria mũthuri agĩcoka akĩona ona tiga wĩra mũthuri ũcio yani mũthuri ũcio aikarire kinya thogithi kinya karĩa kanini wĩikarĩte ũguo mĩrĩ nĩ ekuona nĩ ciatarũka na no mũhaka ngĩgũre tondũ ndeyobire kinya Irio muthuri ucio gutiri muthenya angĩraimire na hau na kindu ona ngithukuma 5,000 athie na hau athukume nja irima ria mai athukume egutura acinyuaga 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 hindi ria ngamenya ndari mbeca oka tura giti-inĩ gĩkĩ gutiri mundu toĩ mutura tura giti-inĩ gĩkĩ akomete ehumbĩrĩte na kĩkoi kĩa green. Kũhikia mũtumia ngatha nĩ kũhikia mũtumia no mũhaka njethe rĩu ngĩingĩra ngĩingĩrania na atumia ngĩanjĩrĩria gũthiĩ ibarũa cia kũrĩmia ũguo na ngaiguaga niĩ njiganĩrĩte. No kahinda gaka rĩu ka mũico nĩgetha niĩ nyambe thiĩ gwitũ rĩ nĩ togũru waigua ngũia Faith akwĩra akwĩra atĩ ndambĩrĩirie rĩu kwanjia kuona danger tondũ gwatuĩka agĩkua ndũnarĩ gũkũ nĩho hau ndunjũkĩte. Okay. Ndanjirie kuona danger mweri 25 December ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa watũmire nyume gũkũ. Okay. No gũtirĩ mũndũ wamenyire nginya ciana ciakwa tondũ ndiendete gũthũkĩria mũndũ mũthenya na ndingĩenda gũthũkĩria mwana wakwa mũthenya harĩa ndĩmarutĩte nĩ mbali. Niĩ ndathire ngĩkĩra nyama matangi na kĩrĩa kĩtu ndĩrendaga gũkĩruga ndaharĩria irio iria cia gũcamũra rĩ nduge kamũkimo rĩ ngĩkĩra thiĩ riko tũrugĩra riko rĩrĩa rĩ harĩa kĩanda. Niĩ ndakorire riko rĩrĩ ihũre mabati mama mabaũ mũrango-inĩ ũguo koguo ihũrĩtwo mabaũ na thĩiniĩ na ikahũrwo mwena ũyũ ũngĩ ngĩikia na me hau nĩ matiranjairie mena mũka. Ndacokire na indo ciakwa ndahũthagĩra M-gas. Ndokire ngĩoya thimũ ngĩgũra M-gas ya 100 ngĩkĩra ngĩcamũra irio ciakwa na ngĩthiĩ na mbere na kũruga thigũkũ. Rĩu ciana ciakwa nacio karĩ cieciririe atĩrĩrĩ nĩ gũkena nĩ kwenda ngwendaga ndikwendaga gũtogere gũtogererwo na matiakiumire moi no nĩ ndarĩ na kĩũndũ kĩrakaru mũno. Mũthenya wakwa nake etĩtwo nĩ mũndũ atĩ magathĩnje nĩ mweri 25 ndĩakũhe ũhoro wake koguo imĩte gũkũ thinacara atĩ kwĩna geri maroka mathiĩ magathĩnje koguo mũkĩra ũrĩa okire rĩ okire akĩgũaga ona ndetagĩrwo akomete harĩa rĩu ndĩmũnyitĩte ngĩmũingĩria nyũmba. Rĩu rĩ o ta kawaida ya rebi rĩ hĩndĩ ĩyo ekũgwĩte nĩ ekũremetwo nĩ gũthiĩ no hĩndĩ ikara haha rĩ ndimenyaga kũrĩa marutaga hinya egũtinda akiuma Mary ndakwĩra atĩrĩrĩ Mary rĩu ndakorirwo ndĩna nona nyuma na kĩndũ kĩakwa kũnyitĩte no menye gũtinda ahana gũhe ũndũ ingĩmwĩra ciana ciakwa ndĩrenda gũcionia ũndũ rĩu ndatindie ngĩra ciana ciakwa atĩrĩrĩ nĩ mũrĩe mũcoke mũnyumĩrie makanjĩra atĩ mami tũgũtware kũ niĩ ndĩrenda gũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ makanjũria ũrathiĩ kũ ngĩmera ndwarai handũ onokorwo nĩ kacoda ngũthiĩ nyue at least no mĩo ndĩrenda peace of mind nĩ ũndũ ũrĩa wangĩire. Kĩmwana gakwa gĩtagwo Ken gĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ Beth jitayarisheni nĩ twende huko tupeleke mama rĩ akirio ũngĩ wĩtagwo Soro kĩmũria atĩrĩ ni wapi hapa o rĩmwe Soro kĩmwe si twende tango niĩ rĩu niĩ tũgĩthiĩ tango otaimaga kuo thaa 6 cia ũtukũ niĩ nĩ rĩu nĩndaiguaga nona nĩwacenjia environment koguo he kaũndũ kamwe tango na mũkawa ũrĩa wĩ haha mbere ĩĩ mũkawa ũyũ wĩ haha mbere ithuĩ twathiĩ hau tango rĩ ciana cigĩkĩgũra mami kũnyua kĩngĩmĩra niĩ no nyuire gacoda gĩkĩnyua gacoda kahehu at least ngaigua hena ndirĩ na mũndũ ũratinda akĩngia hakiri. Rũcinĩ tũgĩũka mathaa ma thaa 6 ciana icio iraikaraga kanyũmba gaka gake na thutha nĩ ũgũkona tũgĩũka mathaa ma thaa 6 tũgĩũka mathaa ma thaa 6 cia ũtukũ mũthenya nĩ akĩrĩũkirwo aikĩigua twĩna ciana ndangĩnegenia ndĩna ciana tondũ gũtikĩrĩ kũndũ ingĩkorwo ngĩthiĩte. Niĩ ngĩkwa na ngĩkoma rũcinĩ tuokĩra rĩ ngĩmwĩra nĩ ũkũrĩte akĩnjĩra ithe ndũndigĩire irio haha ndacoka gũcikora haha ndokĩra ndacĩka atĩa na ndacirĩa. Haya niendete cai mũno akĩnjĩra ndugĩra cai ngĩmwĩra ona uma hau kĩbũyũ ngĩmwĩkĩrĩra ndirenda kũmwĩra tondũ ndirenda ũndũ wambie mathaa mau rũcinĩ ithaa rĩa thaa 3 rĩ akĩamba akiumĩra kũgũra thigara agĩcoka agĩcoka agĩikara hau ngĩmwĩra hena ũndũ ndĩrenda twarie akĩnjũria ũrĩkũ tondũ we nĩguo wĩ macira ngĩmwĩra aca ti cira ĩ no nĩ ũndũ ngĩmwĩra nĩ ũrakorire riko rĩhinge akĩnjĩra nĩkuo ndĩrahiũhirie maĩ ma gwĩtha nĩkuo twarugagĩra na ngũ ngĩmwĩra atĩ niĩ ngĩthiĩ rĩ ndekorire rĩhinge akĩnjĩra hĩ arakũhingĩra riko ngĩmwĩra ĩ ngĩmwĩra tareke ngwĩre mũtũra mũthuri no ahikie atumia 10 na atumia acio maiguane angĩgĩa ũgĩ atige kũnyihia thauti mũthuri no ahikie atumia 10 angĩ na atumia acio othe maiguane angĩgĩa ũgĩ no angĩaga ũgĩ rĩ nginya mũtumia ũmwe ciana ciake na mũtumia ũcio citingĩigua citingĩiguana tondũ mwana warĩ ũkaga kwĩra ũũ no agakwĩra ũũ no agakwĩra ũũ tondũ wĩna ũgĩ rĩ ũrĩnyitaga ũũ no no akĩnjĩra wanjĩra ũguo nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ ũrarehire mũriũ hau na mwarĩ wa nyina nĩ maroka kũndũ kũrĩkũ na nĩ wega na manoka niĩ ndĩ gũkũ na nĩ ake othe na nĩ oke na niĩ ona niĩ ndirĩ ũru na ciana icio ndĩmanyitĩte na njĩra njega mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũrũ wa nyina atanoka gũkũ marokaga gũkũ na makaruga na tũkaruga na tũgeka atĩa na tũkarĩa na magathiĩ makiugaga atĩ mababa Baba witũ mahikirie mũtumia mwega ĩ. Mũtumia ũcio nĩ hĩndĩ mũtumia ũcio wĩtagwo Mary ahikire gwitũ, baba nĩguo twahotire kũmwĩta baba. Tondũ hĩndĩ ĩngĩ mamũkoraga mĩta mĩtaro. No rĩu nona rĩu niĩ nĩ ngũgeria kũmũcokanĩrĩria na agĩthera. Haya, ngĩkĩmwĩra ciugo ici ndagĩkwenda kĩmwĩre mweri 25. Mweri 26, 26 nĩ birthday yakwa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu wanjĩria maũndũ ona mahũa marĩa ngũrehagĩra ndigũkũrehera. Nĩoka aikĩtie mahũa haha mũrĩguo gĩtũgũkaga ngakĩrutĩrwo haha. Nĩngĩrutanirie indo. Ngakĩrutĩrwo haha. No mũthuri mwega. No mũthuri mwega agakĩreherwo ihũa. Ndakaiga atĩ ndigũcoka gũkũrehera ona ndũreka ngamũria atĩ rĩrĩa kũgũra kana rĩrĩa gũtua. Agũraga na kuma mapake. Na ngakĩreherwo ihũa. Na ngagũrĩrwo soda ĩrĩa nene ndarehagĩrwo birthday yakwa. Akĩnjĩra rĩu rĩ ũrĩa wambĩrĩria rĩ ona ndigwĩka atĩa. Ngĩmwĩra na tiga ũguo nĩ kwĩyugithia ũreyugithia. Ũngĩigua kuga ndũkũgũra ndũrĩ kanya kanyamũ ndarĩ ndamenyaga nĩ ma ndarĩ. Haya, agĩthiĩ. Mweri 27 rĩ airĩtu ake magĩũka. Rĩu ndĩrenda gũkuonia harĩa marakara makinyĩire. Airĩtu ake moka rĩ. A mũtumia ũrĩa ũngĩ. A mũtumia ũrĩa. Okay. Moka magĩtũgeithia magĩcoka mwĩra baba nĩwe tũrenda. Magĩthiĩ haha mũgũnda. Magĩkĩmiti na nĩ ũguo mekaga niĩ ndũngĩgiria thiriti ciao. Mũthĩ oka no ũrĩa anjĩrire na kũrĩa rĩ nĩ kũraingĩra ngũkũ he ngũkũ ciroka. No igũrũ kũrĩa kwahingagwo kwarĩ kwa ngũkũ. No niĩ ndanjĩrire kwĩ ngũkũ ciroka. No ũndũ ũrĩa niĩ ngũkwĩra tondũ ndikwenda mũgiane na aya rĩ. Ndũkanathiĩ kwĩrorera ngũkũ icio mwĩna Purity. Purity nĩ mũka wa mũriũ wakwa kanyũmba gaka maikaraga. Okay. Ngĩmũria kaĩ itarĩ ndona ngũkũ. No amenya wĩ ta mũndũ no mũhaka ũrie. Ngĩmũria kaĩ itarĩ ndona ngũkũ. Akĩnjĩra ĩhĩ ngũkũ ta ici ingĩhĩtia ikue rĩ ngwa cia mwene we nĩwe ũhoragia mwaki. Andũ ta acio no makwĩre we nĩwe tondũ nĩwarakarire nĩ riko rĩ we nĩwe ũrekire atĩa. Nĩ ndarakarire nĩ kiugo kĩu mũno. Mweri 28 mũthuri ũcio akĩoya magũrũ akĩthiĩ ũrĩa amenyerete gũthiĩ. Airĩtu ake magĩcoka magĩũka. Mwaka rĩngĩ nĩ mweri 28 matiakĩrehe ngũkũ. Magĩthiĩ mamũnyitĩte guoko mathiĩte na kũu. Ũndũ ũrĩa wamagegania nĩ ngũriganĩirwo. Ciana icio ciake ciatũraga ciũkaga. Niĩ ndi ndamona mamũgũrĩire nginya gacumbĩ kana kamũcere kana kamũtu oke arugĩrwo thikũ na ĩmwe. No mangĩrathire nake marathiaga makamũnengera mbia kambĩ. Nĩwe anengerwo mũrebi anengerwo mbia no kũingĩra hau. Koguo mokire mamũkuĩte mathiĩte nake. Haya, mũthuri ũcio mweri 28 ndaiguire mamwĩra nĩ tũgũtũmĩra baba. Mweri 3 thimũ ĩkĩgamba kakakaka. Sorry, thaa 3 thimũ ĩkĩgamba kakakaka. Ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kaĩ watũmĩrwo mbeca. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ ngĩnoya jaketi na ngũbia. Arĩ mũhũthĩri ngũbia mũno. Akiuma agĩthiĩ. Ngĩmwĩra nĩ ũraikara ko kwendaga atĩa. Ndũigua tũtirĩ na kĩũru ndinanyita kĩũndũ kĩũru na ũru ndĩra mũrakaru bado no nĩ ndageragia kũhoya Ngai kĩũndũ kĩu kĩgwe tũgĩcũbna no ũhũthũ. Haya, mũthuri ũcio athiĩ rĩ acokire agĩcoka haha agĩũka agĩcuria jaketi haha na ngũbia. Akĩruta iratũ iria gwĩkĩrĩte agĩkĩra tari. Anga nĩ hĩndĩ kanjia gũcika nĩ ngũciĩ hihi manyuaga kokokoko rĩu nĩ gũcika karacika. Akĩamba akiuma akiuga nĩ ndathiĩ na mũtikanje na mũtikanjethe. Akĩamba agĩthiĩ akĩgwa harĩa. No erehire wega na aruta indo icio. Akĩambata akiuga mũtikanjethe gũkũ nĩ gwakwa ndigwathwo. Akĩambata ambata niĩ ndiamwethire na ndararire haha gĩtĩ-inĩ. No mũreke ndoire ngĩrara haha gĩtĩ-inĩ. Ndararire njoketie mũrango ndiahingire ndikahĩtwo nĩ toro okĩikie mũrango akorwo wĩ mũhinge. Atĩ ona hiti ingĩokire niĩ ingĩakĩndĩrĩire gĩtĩ-inĩ. Ti mũrari nja. Koguo ndokire. Oka rũcinĩ ithaa rĩa thinacara. Ahehete. Araina koguo ararĩte nja. Ngĩkĩhũmũka ta mũndũ. Ndoka ndamwĩrire agĩthiĩ toro. Athiĩ toro e maratũ. Nĩwona mũndũ wĩ ime-inĩ rĩ okaga na matope. Ime ime na matĩri he ũndũ cithondekagĩra ndoro. Okire handũ ha ngarĩra maĩ aitĩrĩrie harĩ itangi-inĩ aitĩrĩrie maĩ rĩ akuire kaico rĩrĩ na matope mau. Ona mangĩtiga niĩ ndĩrona njigĩte harĩa ndĩrĩa ndamĩhũrire. Agĩkoma niĩ ngĩikara hau. Akĩanjia kwaria o ta ũrĩa mũndũrũme tondũ arũme nĩ moĩ kwĩ defend mũno. Rĩu ũraciria iria gwa atumia. Ũracienda iria gwa atumia. Ona ndũngĩnjarĩria tondũ nĩ iria gwa atumia. Nĩkĩ kĩu ngũthiaga gwetha ngũtigĩte gwakwa rĩu akĩaria ngĩmenya niĩ tondũ ma ũguo arenda twarie anjarie twanjie kũrũgamanĩra nake akĩka atĩa akĩndibendi rĩu nĩ mweri 29 ndakũhe ũhoro wayo mweri 29 ĩyo agĩũka agĩkoma hau gĩtĩ-inĩ ndanyuĩte ndarĩ kunubai niĩ ngĩikara haha ndakomire haha gĩtĩ-inĩ mweri 29 na mweri 30 ndarire haha gĩtĩ-inĩ atarĩ mũrĩu ndangĩnjũria ũndũ mweri ĩmwe nĩguo ndoimire gũkũ ngĩthiĩ gwitũ gĩcagi mamu wa Faith he mbembe ahete njũa na ndamenya gĩcagi gũtirĩ na mbembe njũa Nĩngwenda ũgerie kũhekaheka nĩ ũndũ wa mathaa arĩ na mbembe njũa niĩ ngĩikĩria nĩ njũĩ mami witũ endete gĩtheri mũno ngĩikia mbembe icio paper bag-inĩ ngĩthiĩ ngĩkĩgũraga indo iria ingĩ ndekaga atĩa ndagũraga ndakinya haha rĩ baba wa Faith akĩruta ngari no no igũ nĩ ciuma na habari hatirĩ handũ tuma atĩ nĩ tũkuonana nĩ ũrĩa mũndũ ahoyaga lift ngĩmenya nĩ ndona nĩ ndanyita mũnyaka nĩ ndona kĩ ngĩmwĩra atĩ mũhunjia nginye na hau wathiĩ kũ ngana wathiĩ kanitha wa mũtatĩ tondũ nĩ marĩ kanitha gwitũ akĩnjĩra aca ndĩrakinya Rũirũ ngĩmwĩra njiga kimbo ũnjigĩte kimbo ndĩ mũigane ndĩ mũiganu he my sister ũngĩ wanjoyaga hau kimbo niĩ tũgĩthiĩ twathiĩ gĩkora mami witũ e mũrwaru biũ biũ ũndũ nginya ikaraga ũũ no muoire ũũ tondũ nginya my sister ũcio akĩhũrĩra thimũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩũĩ niĩ twathiĩ ndinakwĩra nĩ kũhũrwo hũrĩrwo thimũ nĩ neighbor anjĩra atĩ tũtiganĩtie mami na nĩ mũrwaru mũno koguo niĩ hĩndĩ ndathire rĩ ngĩethera ngoro yakwa thayũ rĩ nderire my sister we coka Nairobi niĩ reke nyambe njikare na ma na mami niĩ nguo ĩrĩa ndarĩ nayo ũguo ndĩ na maraba ma nĩndirikanaga nĩmo ndarĩ namo ndatũrire na nguo icio no mũnyaka ndagĩkagĩra cia mami inyuĩ atumia nĩtũgwĩkĩra ngakĩrora hĩndĩ ĩrĩa mami arĩ mũtungu rĩ nguo iria ekagĩra rĩu nĩndagĩciĩkagĩra icio cia mami ndĩraikara gwitũ ta mweri mũgima na ndaikara mweri mũgima tũraragia na mũthuri ũcio wega akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ka ũtaroka he mũndũ marĩ nake ngĩmwĩra niĩ ndĩ gwitũ gĩcagi na ndakorire mami e mũrwaru ngĩiguĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ũyũ nĩ kwao gĩcagi na ndanjĩrire nĩguo ndĩma mũrĩu ningĩ ikaranga akahũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ũroka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda ũke gũkũ gwitũ na athuri kana mũthuri ũmwe kana ũke tuhe mũthuri gũkũ ngũrie ciugo igĩrĩ tu tondũ ti ũndũ wa kawaida kũrehe mwana waku kuu akarĩma mũgũnda ũcio wĩ wothe wa mbere nĩ wamenya nduonaga ndũrĩ wĩra ndakũria ũnjĩraga ndũrona kĩ ndũrona wĩra niĩ nĩ kũrĩmia nĩmagia na hĩndĩ ĩyo nĩmĩte kũrĩa rĩ thĩithagia mbembe iria mũtu no mboga twĩkaga atĩa tũcaragia rĩu rĩ nginya harĩa ngũrĩmagĩra mbembe rĩ nĩ weka atĩa nĩ wahaneana rĩu ningĩ gũthũkia mũno rĩ ndakora nginya kũrĩa ndugaga hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na mbia cia M-Gas rĩ nĩ kũhi nyũngana kũrĩa nyũnganagia makũ rĩ ngaruga nacio rĩ nakuo nĩ kwahingwo kũu ngũikara maica marĩkũ Akiuga atĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ na nĩkĩo kĩratũma njũke tũcobu ũndũ ũcio ndĩrenda ũke tũcobu ũndũ ũcio ona niĩ nĩndĩarĩkirie kuona ũguo nĩ ũru haya ngĩmwĩra niĩ haha ndingĩaria tũrĩ erĩ agĩtũma mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wakathi akĩra mũtumia Wakathi atĩrĩrĩ nĩndakĩra mĩrĩ riko mũthuri nĩndakĩra mĩrĩ riko kena beno na kĩmũgũrĩra kĩndũ kĩa magana maigana ũmũhũrĩre thimũ mwĩre nĩndamwakĩra riko na tondũ niĩ ndirĩ na mbeca cia kũmũgĩra kũu na no mũhaka ndĩũkĩrie athuri kũu rĩ angĩũka gũkũ rĩ inyuĩ nĩtũkũhota kwaria na inyuĩ ha na ũrĩa wothe ndĩrenda ndĩmũhingĩrie nĩngũmũhingĩria ona kĩoro rĩ kĩoro gitũ tũthiaga haraihu mũno o kĩrĩa gĩarĩ gĩa tene ona kĩoro rĩ nĩngũmwenjera gĩake haha tondũ niĩ nĩnjũĩ atũrete anjĩrĩte ndĩmwĩrĩte ũhoro wa kĩoro akanjĩra atĩrĩrĩ ndeke mĩgũnda ĩno mamu wao mateithũrane nĩgetha maheo mũndũ taitũ yake yagayo rĩ mũndũ ake kĩndũ gĩake permanent kĩrĩa gwĩka atĩa no rĩu kĩndũ ta kĩo nĩ permanent nĩ permanent kĩrĩa gwĩka atĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ndĩna mũgũnda ndĩrendia na gũkũ wĩteithie kĩea nĩgetha mbia icio twĩtagio cia kũgaya mũgũnda rĩ njĩke atĩa ndĩcione nĩgetha tũteithũrwo na my brother twambe twehere rĩtwa-inĩ rĩa mami tũcoke tũteithũrwo na my brother mũndũ agĩe na gwake na gwakwa njatũrithie nĩgetha nengere mĩrĩ haki yake ndamwĩrĩire cia igĩrĩ na nĩma niĩ kĩa gĩkĩ ndĩ na gĩkĩ kĩngĩ ona kawiru kau noguo ndĩkĩte ndahe mĩrĩ kĩa kĩu arĩ nĩkĩo arĩikaraga koguo nĩandĩkĩte will ĩĩ nĩ akĩandĩkĩte na rĩu nĩwamenya makiuga nĩ fake andũ ao haya ndahe mĩrĩ kĩa kĩu akĩte kĩu nĩ gĩake nakĩo kĩu gĩ thutha wake rĩ nĩ kĩa mwanake wake wĩtagwo Coro no mũrũ wa nyina ũngĩ angĩkaga ha gwaka rĩ akamũhe na the following day atĩandĩka will mũthenya ũcio gĩta Coro na akĩmwĩra tondũ na gĩta athuri acio na akĩmwĩra Coro toka ndakwĩra atĩrĩrĩ mĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndahe mamu wanyu kĩa gĩkĩ ake na ti ake ndamũhe biũ na hĩndĩ ĩrĩa kagayo kĩa gĩkĩ nĩkĩo ngamũgarũrĩra nawe nĩwe ndagarũra ndahe kĩa kĩrĩa no ndigakagarũra ndĩ wiki mũrũ wa nyũkwa angĩkaga ha gwaka rĩ mũgaka nake harĩ harĩkũ haha naho rĩ nĩ ha mamu wanyu na noguo ndĩkĩte na noguo kabiru kau mananengerirwo karekire atĩa Rĩu hĩndĩ ĩrĩa manengirwo kawiru gaka rĩ, ũndũ ũcio nĩ wamagĩire mũno. Wiru yaneirwo ũ na yandĩkirwo no? Yandĩkĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Kathĩ. Na ĩkandĩkwo nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo na bishop. Baba wa Faith. Na nĩwe wametĩte. Okay. Na harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo ithe wa Saimo. No oka rĩ, ũcio okire mũrĩu biũ. Koguo ikara haha no gũcoka ekire atĩa? Acokire. Koguo na kwandĩkwo gwake ndacaini. Acainire. Kwĩrwo acaini okiririmĩte. Agĩthiĩ. O rĩu. Mũthuri ũcio ũngĩ wĩtagwo ithe wa Saimo. Rĩu ũrĩa macainire nĩ ithe wa Kathĩ na ithe wa Faith na rĩu na yandĩkwo rĩ hĩndĩ ĩyo? 2 years ago. Okay. Ti atĩ aramĩandĩka rĩu, nĩ 2 years ago. Okay. Niĩ ona niĩ na Koguo yandĩkirwo ũtarĩ gũkũ? Hapana, nilikuwa. Oh, nĩ hĩndĩ ĩyo mũtahĩtanĩtie. Tũtiahĩtanĩtie, akĩandĩkire wiru yandĩkĩte tũrĩ o ndũgũ. All right, okay. Amĩandĩkire, niĩ ona ita ona tondũ akĩandĩka rĩ, ona ũndũ ũcio ndiaukuĩte na ũritũ. Ona tiga nĩ ithe wa Faith ũrarutire, atĩ nĩmacemania ithe wa Faith akauria bishop, no ũnjigĩire kamũrigo karĩa gakwa. Ihinda rĩakwa rĩakinya rĩ, no ngakwĩra. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhũthie ũhoro ũyũ. Nĩ mwatigana wathiĩ mweri mũgima, nĩ ũgũcoka? Rĩu nĩho haha rĩu ndigũcoka. Mweri ũcio ũmwe ithirie thiĩ mweri mũgima na ndakora mami e mũrwaru. Gwitũ mami witũ akĩte kĩainĩ na makoragwo marĩ atumia erĩ gĩcira. Koguo gũtirĩ brother yakwa ona ũmwe wakĩte kũu. Mami aikaraga wiki ona thaa ici tũngĩthiĩ ũngĩmũkora wiki no ateithie nĩmba. Koguo ngiuga reke nyambe ndeithie mami at least ahote gwĩka atĩrĩ nĩma ona mathiko nĩ arokĩte akĩ kũmũtwara thibitarĩ kũmũrora loneliness nginya akĩhota gwĩka atĩa. Mũthenya ũcio Thursday nĩgetha akue Saturday rĩ, mũthee wakwa akĩhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra Mary nĩ ũroka? Ngĩmwĩra nĩ ngũka no ndĩrenda gũka Sunday. Akĩnjĩra ko tarerwo nĩ ithe wa Kathĩ ũrĩa ndĩramwĩrire. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ aranjĩrire. Na nĩkĩo ithe wa Kathĩ arakwĩrĩte atĩa? Ithe wa Kathĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ. O maũndũ macio ma gwakĩrwo na kĩna. Ndatũmwo nĩ wakĩrwo riko na ũke ũrĩa wothe ũrenda nĩ ũkũhingĩrio na nĩ mũgũsolve ũndũ ũrĩkũ. Onake nĩ aronire ti wega ũcio mwanake wake ũguo arekire atĩa? Arekire. Ngĩmwĩra nĩnderirwo na ikĩo gĩatũma njuge nĩ ngoka Sunday na ngoka ndaima kanitha koguo nĩ ngoka Sunday. Na nĩ warĩ ũke? Niĩ nĩ kwa nini ndigĩũke? Na ona rĩu mami akĩhonire rĩ, no iguo ndirĩ nguo, koguo no mũhaka njũke gũkũ nginya kĩbandĩ gĩakwa na kila kitu all documents ciothe ciĩ gũkũ. Koguo niĩ no kathimũ gakwa. Koguo no akũhũrĩra kwĩrĩ? Thursday. Aha. Haya, Friday rĩ, hĩndĩ ĩyo Thursday rĩ, rĩu icio nĩcio cia kũigua na andũ ngĩigua nĩ njigua nĩ arumire andũ aingĩ mũno. No gũtinda arĩ mũrĩu na nĩ no nĩ akĩhũra ndarĩ mũrĩu no nĩ acokia agĩthiĩ akĩnyua njohi rĩu agĩtinda akĩruma andũ na kũrũgũrũka gũkũ gũteng'era gwĩka atĩa. Friday ndaimire atĩ nyũmba no mũriũ rũcinĩ agĩthiĩ rĩ akĩiguithia akĩtahĩka. Aiguithia agĩtahĩka rĩ agĩtiga atĩ era mũka athiĩ wĩra-inĩ akĩra mũka atĩrĩrĩ mathaa mũgwanja tathiĩ ũrore mũthenya nĩ njiguire agĩtahĩka ĩ ũthiĩ mũrore. Mũka wa mũriũ agĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ e ũrĩrĩ na ndararia ĩ no kũrora arorete mũndũ. Mũriũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ njohi ĩ niĩ wĩra no ngũrĩ no ngũrĩkia wĩra. Koguo matiatiĩkire matiamũthaithĩire na ihenya na nĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩrire. Haya, hwaĩ-inĩ oka ithaa rĩa thinacara rĩ nĩguo okire arorete baba wao. Athiĩ arorete baba wao rĩ agĩkora baba wao athamĩtie kanua tu na gũkũra tũmaitho nĩguo athire agĩta mũthuri ũngĩ akĩmwĩra ũkai ũrore baba ĩ no mwĩkĩre nguo. Oka atĩ atumia arĩa maheana neighbor manjĩraga atĩ mokire makĩmũria ithe wa Njeri ũtware thibitarĩ ndaragia no ri ũtware thibitarĩ nĩ etĩkire na kũu thĩinĩ no ndarĩ kiugo kĩngĩ areka atĩa. Nĩguo magĩcaririe ngari ya mũndũ wĩtagwo ithe wa Irimũ na makĩmũtwara thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ o ũrĩa atĩ athamĩtie kanua gũkũ na maitho tondũ naye anake mũirĩtu wake nĩokire akĩnyonia mbica ũrĩa ahũrirwo athamĩtie kanua gũkũ na ndatumirie na ndahingire nginya maitho nginya ndagĩka yake tondũ akuirwo ha ithaa rĩa thaa ithatũ thaa igĩrĩ hwaĩ-inĩ na acokire gũkua rũcinĩ thaa 1:30. Ĩ Rũirũ makĩmwĩkĩra maĩ atĩ ekĩirwo maĩ cuba igĩrĩ ya gatatũ kaya kũingĩra. Rĩu ithe atĩ makĩrĩ andũ ao niĩ matianjĩrire niĩ matianjĩrire aya matianjĩrire merire mũrũ wa nyina meraga mũrũ wa nyina rĩ mũrũ wa nyina nĩ arĩ hash koguo no hash mokire nayo gũkũ magĩgate makĩmũtwara ribaro mochari. Niĩ rĩu ndĩ hau rĩ he mũndũ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra Mary kũhana atĩa wĩkũ? Ngĩmwĩra niĩ rĩ niĩ ndĩ mũciĩ nĩ mwĩrĩgĩte kwaria na ithe wa Njeri? Ngĩmwĩra twarĩtie nake Thursday. Mũraria atĩa? Ĩ ira. Ngĩmwĩra ira tũtinaria nake tondũ twarĩkanĩte ndĩramwĩrire niĩ maũndũ mothe arenda ngoka Sunday. Ngĩigua merana na mũtumia ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ Ũgũtirĩ ndoĩ. Rĩu rĩu ithuĩ ndamenya mũndũ arathiĩ ndaigua mwĩra ũgũtirĩ ũndũ. Na hĩndĩ ĩyo he ũndũ ũĩ? Sincere speaking, si Ah, okay. Ndirĩ ũndũ ndoĩ. Niĩ njũĩ nĩ twaranĩirie nake na twarĩkania ngoka kĩ ngoka Sunday. Ngĩigua mena ũgũtirĩ ũndũ ũĩ. Haya, akĩnjĩra wĩha, ngĩmwĩra ona ndaima na thimũ ĩ ndĩ handũ njikarĩte tondũ gwitũ gũtirĩ oya network. Akĩnjĩra tetha handũ ũikare thĩ. Ngĩmwĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩ ndaikara thĩ, ngĩikarĩra kamũtĩ gatinio ũguo. Ngĩmwĩra nĩ ndaikara thĩ, ona nĩho njikaragĩra ngĩaria mũno na thimũ. Ngĩikara, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũthee waku nĩ atwarirwo thibitarĩ. Ngĩmwĩra atwarwo na ndarĩ mũrwaru Thursday, atindire akĩrũga kũu na akĩhũra thimũ na tũkĩaria mũno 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 mũno. Na akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo tũkĩaria ndamwĩra ngoka Sunday, no menya kiugo kĩrĩa anjĩrire, okorwo ndũgũka ũmũthĩ niĩ ndũkango Ũkangora. Ngĩmwĩra atĩ korathiĩ kũ? Akĩnjĩra ingĩgĩthiĩ Rũraya na haice ndege. Ngĩmwĩra hĩ, kĩmĩrũgamie, yani o ũguo ũrĩa andũ maragia ũguo. Ĩĩ, na itherũ. Kĩmĩrũgamie. Kumbe akĩnjĩra ũguo nĩguo akwĩrire nawe kwĩ ndũkamũkora. Ĩĩ ĩ nĩma ndũgũkĩmũkora, atwarirwo thibitarĩ na atwarwo ndanaigua wega. Na nĩ ehera. Ngĩmũria ehera kũ? Ora thibitarĩ. Rĩu ndĩrona nĩ ehera. Ngĩmwĩra ora thibitarĩ. Akĩnjĩra mũthee wakwa, akĩnjokeria akĩnjĩra mũthee waku rĩ thaa ici ndarĩ ho, erekeirio bridge. Nĩ mũndũ twarangagia nake wega. Are you serious? Hau na hau nĩ ũndũ ũngĩ ndekire no kũgwa ndagũire. Mũtumia warĩ hau neighbor ũrĩa mũndũ akorwo akĩhĩtũka rĩ, rĩu nĩ ndokĩra rĩu tondũ nderwo ndarĩ ho, no mũhaka wambe ũkĩre harĩa ũgũikarĩte thĩ. Atĩ no kũgwa ndagũire. Mũtumia ũngĩ nĩ ndathitũkire atumia erĩ manyitanĩire magĩtwara gwi gwitũ. Ikĩhurutangĩrwo hau ngĩũrio nĩkĩ, ngĩmwĩra mami ta makamũtũra nĩ akua. Akĩnjĩra kararĩ mũrwaru. Ithe ndiaiguire mũkĩaria haha. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kũrwara gwake. No niĩ nderwo atĩ thaa ici kĩ. Mũtumia ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩ wĩ gĩcagi, na tondũ nĩnjũĩ ũhoro wa gĩcagi, geria mũno thaa ici nĩ atwarwo ribaro. Ũkinye kuo. Okorwo gũtirĩ mũndũ ũkũhũrĩire thimũ, kaba ũcemanie nao makiuma. Ngĩmwĩra nĩguo. Mũtumia ũrĩa akĩnjikĩria magana maigana? Akĩnjĩra ona nĩndagũikĩria tigiti, niĩ ndaiga nĩ 200. Ngĩrora ngĩona nĩ 500. Ndakinya kinya, ũkinyĩte kũ? Ngĩmwĩra nĩ ndoya ngari cia ribaro ndĩ Rũirũ. Ta iga kĩbuku kĩu gĩa kerĩ nĩgetha kamaiki gaikare wega. Nĩguo ndĩ Rũirũ. Na kĩu kĩngĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, geria kaba mũcemanie, tondũ nĩ ciana ciake cia mũiguithia na mũrũ wa nyina. Ona kaba mũcemanie na makũria rĩ, ũnjĩre uge atĩrĩrĩ, we uge waigua na njĩra ciaku, na nĩma nĩ ũyũ ndĩrakĩigua na njĩra ciakwa tondũ ndona kĩndũ a mũciĩ makĩnjĩra. Niĩ ngĩthiĩ na nĩma nĩ tarĩ mũroti. O rĩu tũraingĩra na ribaro sister ciakwa ndacihũrĩra thimũ rĩ, nĩgetha at least ngĩthiĩ ngĩgwa ngĩone wa kũnyita rĩ, twacemanirie nao o rĩ mahingũrwo gate. Nao magĩka wega, manyona makĩrũgamia ngari harĩa, makĩmĩeheria makĩrũgama haha tũgĩthiĩ. Twathiĩ mahingũrire ngari na magĩtũhingĩra twĩna sister ciakwa tũkĩingĩra ngari. Tũgĩthiĩ kwa brother yake. Twathiĩ kwa brother yake rĩ, brother yake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩrirwo ũhoro ũcio nũ? Ngĩkĩmwĩra nĩ mũtumia ũngĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩte mũciĩ. Nĩo mahũrĩra thimũ. Akĩnjĩra tũkĩaragia akĩnjĩra ka ũrarĩ kũ? Na tondũ thikũ iria ingĩ na mwarakarania na mũtũra nĩ ũnjĩraga rĩ, ũraregete kũnjĩra nĩkĩ? Ngĩmwĩra ũndũ ũcio ndionaga wĩ serious, tondũ kĩrĩa kĩandakarire nĩ marakara ma ciana. Na rĩu rĩ, niĩ marakara ma ciana ndingĩhota kũmũikĩria, no ndekire ithe acobu maũndũ marĩkũ? Akĩnjũria atĩrĩ, mũthuri waku tondũ nĩ wa njohi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ angĩhota gũcobu? Ta reke ngwĩre, mũthuri ũrakũragĩria ũmenye nĩ arĩkia kwehera. Koguo mũciĩ ũcio ndũrĩ na security. Security. Hau nĩho ndambĩrĩirie kuona danger tũkĩrora na sister ciakwa. Mwanake ũcio ũngĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, we Mary ndũkamake, Mary tũtingĩgũte. Wĩra ũrĩa ũrutĩire mũtũra rĩ, nĩ wĩra mũingĩ mũno. Ningĩ nĩ tũkũĩ ithuĩ tũkũtambũrĩte tau. No Mary nĩ ndacenjia. Makĩanjia gwĩka kĩrwo hinya. Magĩtumagaria tũgĩthiĩ. No menya ũrĩa anjĩrire, niĩ no ngũrie atĩrĩrĩ, ũtige gũthiĩ kũu. Rũciũ tondũ ũhoro ũcio wamenyeka ũmũthĩ rĩ, na wahinga ũmũthĩ rĩ, rũciũ Sunday thaa 8 rĩ, tũgacemania kũu ithuothe. Nĩ tũgagwĩta tũcemanie kũu, ndũgathiĩ kũhũrwo nĩ ciana irĩkũ. Ngĩmwĩra ona hĩndĩ ĩrĩa mokaga rĩ, niĩ tũtirĩ tũrania kĩo Kĩũria. Na matirĩ manuma, na matirĩ manjokeria ũru. Ona mangĩoka marĩ arakaru, magambane na kũu atĩ mekĩrwo baba wao, baba wao arĩ mũrakaru haha, niĩ ndaikarire baba wao thĩ ngamwĩra, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩciria ũngĩciria mwana tarĩ mũndũ mũgima, ũmenye hakiri ciake no cia no cia mwana, kana nĩ mũciaru, kana ena kĩrĩa, gũtirĩ cingĩka atĩa, niĩ ndageria kũmũcokanagĩria So nĩ mũno. mũgũka? Ĩĩ. Niĩ nĩ tũgũka gũkũ, tũka na sister ciakwa, tũka tũkĩhingũra nyũmba. Mwanake ũyũ wake rĩ, Ngĩmakora rĩu haha hama nĩ yoka. Kanyũmba karĩa riko karĩa ndakĩirwo rĩ, brother ũyũ rĩ, anyona rĩ, oire nyamũ akĩanjia gũtharia. Ngĩmwĩra korwo ũratharia riko rĩakwa nĩ ndoka. Akĩnjĩra tũtirakũbatara. Brother rĩu ndĩrakwĩra makanĩtie haha tũtirakũbatara. Agĩtharia riko rĩrĩkũ? Riko rĩu niĩ ndiamũririe. No tondũ harĩa tũkĩrwo atĩ okorwo nĩ ngũka gũkũ ndigoke kwaria rĩ, niĩ ndarũmĩrĩirie kiugo kĩu ndikwaria. Ona nderwo atĩa ndikwaria. Ona sister ciakwa nĩcio ikĩnjĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩario nĩ mũndũ warie nĩgetha nĩguo mbara ĩkaga atĩa ĩnenehaga. Mwanake ũyũ wake twamũkora haha ekire gĩtĩo kĩnene mũno. Anjũririe mamu nĩ woka ĩ, akĩruta cabi akĩnjĩra ndĩrahingĩte gũkũ na hĩndĩ ĩrĩa kũhanire ũguo ndaiga kũhingwo tondũ andũ mũno oke oe kĩndũ na gũthondekwo nĩ ithuĩ twĩkire atĩa tuoire. Koguo anengeire cabi niĩ ngĩhingũra kĩ ngĩhingũra gũkũ gwakwa nyũmba na ngĩikara. Cica ciakwa cikĩanjia gwĩthambia irio cikiuma na gĩko kĩ o ũrĩa mũciĩ wahana ũndũ wĩkagwo magĩka ũguo. Na ngĩrara niĩ ndirara poa na he sister yakwa ĩmwe yandaririe gũkũ. Rũciũ Sunday rĩ, aya magĩũka mathaa ma thaa 8 tũkĩingĩra kũrĩa nyũmba ĩrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũkwĩraga a introduce andũ othe niĩ akĩndiga. Nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ ngĩmũria he niĩ mũtinangweta. Niĩ ndeciria atĩrĩrĩ haki ciakwa hĩndĩ ĩyo cianjĩrire atĩrĩrĩ nĩ tondũ nyuma thutha wa mũrango. Wa mũrango. No rĩu nĩ hĩndĩ ndĩciragia atĩ ciugo iria anjĩrire kũrĩa ndirĩ na mũrĩria. Nganyitithania na hĩndĩ ĩno aregire kũ introduce ngona arĩ na ũru ũrĩkũ. Koguo introduce andũ aya angĩ othe. Nĩ no ndaria na niĩ ũtanangweta. Agwĩtire arigĩte ehe ũrĩa nĩwe mũtumia wa Mũtura. Ũhoro ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Ũgĩthira. Na twetereire kwaririo na andũ makĩbanga na mũbango kwĩ hĩndĩ ĩyo Sunday mũbango mathiko makĩbangwo nĩ ma Friday. Gũtuĩka rĩu weekend nĩ megũikara mũno na magĩka atĩ mega. Hau o hau rĩ akĩũria andũ magĩkĩanjia kũbanga rũgano kĩũria andũ manjia kũbanga mathiko. Akĩnjũria atĩrĩ Mary mũrũme guo gũthikwo nũ? Nake bishop rĩ akũrũingĩra. Ngĩmwĩra ũcio bishop ũcio nĩwe bishop witũ. Na nĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ na nĩwe ndungata yakwa. Koguo ũcio nĩwe ũngĩmũthika na nĩ ekũmũhe ũhoro ũhoro eke atĩa. Makĩmũhe wĩra na makĩmwĩra mũrigo nĩ wa nĩ waku. Kuma hĩndĩ ĩyo Sunday makĩamba ma speaker gũkũ Monday nginya Thursday. Mũthenya wa Thursday rĩ aya mokĩte nĩgetha mahunjie rĩ tuonire ahunjia angĩ Thursday tũkĩũka mathiko Friday. Aya nguo ndaihu tondũ ũyũ mũiru wakwa rĩ nĩ wa nguo ndaihu. Aya nguo ndaihu. Na kĩrĩa twacokire kũmenya kwĩna ũgwati rĩ tũkĩkora speak nini screen tũkĩanjia kuona screen ya wall. Nake ũyũ mũirĩtu ũyũ wa gũkũ athoma kwa wall tondũ nĩ mũbaruya ũhikĩtie nĩ mwanake wake. Andũ a nguo ndaihu nĩo manjirie gĩtho no igua matinahe nginya mũhunjia wakwa kanya ona hanini na no atũrĩte gũkũ kuma Sunday kinya Wednesday. Thursday mũthenya ũcio nĩguo wa mũico na nĩguo magarũra ndungata mũhunjia rĩ akĩona kũhana nĩ tũitũ tũikũkĩbicana na mũhunjia ũrĩa ndeherire hau we oire gĩtĩ gĩikara ha ona arĩa mahunjia mamũhe amerire aca ndĩ sawa. Ũndũ ũcio gwĩka atĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania hwaĩ-inĩ rĩ makĩhenia ũrĩa warĩ chairman na nĩwe chairman wa itũra rĩrĩ akĩmũria Wacoro rĩ gũkũ manjitaga mama Coro Wacoro rĩ agathiĩ na ngari ĩrĩkũ? Wacoro nĩ ũkahota gũikarĩra ngari ya mwĩrĩ nĩ ũkwĩyũmĩrĩria? Ngĩmwĩra nĩ ngwĩyũmia. Makiuga o atĩ ngari ya mwĩrĩ ĩgoka ha. Koguo nĩ kũhenia mahenagia nĩgetha ndikanamũkore mocarĩ. Niĩ gũtirĩ ngari ndonire gũkũ. Mũnyaka mwega Faith akiuga akĩhũrĩra akĩra mamu wao ta hũrĩra Wacoro mwĩre ona ngari ya mocarĩ yoka ndagathiĩ nĩ ngũmũkua tondũ nĩ ndĩreka atĩa nĩ ndĩrathiĩ na mũtumia na arĩa magũkĩmũtwara. Faith anguire ni na atumia arĩa erĩ mekĩte atĩa makĩndwarĩte. Koguo korwo Faith ndandwarire niĩ ndingĩathire ingĩonire ngari cia mocarĩ ciũke ciakinya na ndinaiyĩrwo haha. No nĩ ndĩrona andũ nĩ marehe cuguri koguo andũ nĩ marĩ na copy. Niĩ nĩ ndahĩngĩcagwo ndigeke atĩa. No he ũndũ ndekĩte ngahoya Ngai. Nderĩte Ngai ĩto nĩ ndonire ndija o mbere ngĩra Ngai mwathani ndakũhoya maũndũ mothe mangĩhana mũciĩ ũyũ nduĩke wa gwĩtĩkĩra na ndũkareke andũ mone atĩ niĩ ndambĩrĩria ũndũ ũrĩkũ. Haha eulogy rĩ no igua nĩ ũrĩ eulogy niĩ ndiandĩkirwo eulogy-inĩ na eulogy-inĩ ndandĩkire nginya mũtumia ũcio wa gũkũ. Gũtirĩ mũndũ wandĩkirwo? Andĩkire ndarĩ mũtumia no nĩ na ciana. Akĩandĩka ciana ici ciatigĩtwo nĩ mũtumia ciana mũgwanja tondũ ũcio mũtumia athiĩte na aciarĩte gũkũ ciana mũgwanja agacoka agathiĩ agaciara kangĩ na kũu. Okay. Icio ciandĩkirwo. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ kaũrĩnjĩ karĩ kau na gagacĩrwo ta birth certificate. Wega biũ. Koguo athoma ũrĩa wathomire rĩ, acokire agacokia ha? Haya. Gũtirĩ gũtiaheanagwo orĩnjĩ gũkũ. Agacokia ha? Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũria orĩnjĩ ya gũkũ amĩneane ona aya nginya ciana cia gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũria orĩnjĩ ya gũkũ amĩneane. Kapeji kamwe ũguo. Karatathi kamwe ũguo ta kana ka mĩeri ĩrĩ. Ndarĩ na rũgano. Na agacirwo. Na agacirwo. Arĩkia gũthoma rĩ, agĩikia haya jaketi-inĩ. Rĩu we hĩndĩ ndũramaka ũkarigwo kũrĩka njoke ndore nakũ. He ũndũ nderĩte Ngai. Baba he ũmĩrĩru na nĩndahetwo counseling mũno nĩ andũ. No menye andũ othe nĩmonaga ndariri cia ũndũ. Andũ monire ndariri tene mũno. Haya, so after hau, after mathiko? After mathiko rĩ, niĩ ta mũndũ rĩ, ngĩingĩra gũkũ nyũmba na ngĩthiĩ ngĩkoma na gũkũ. Ti after mathiko, nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu kwanja mathiko-inĩ nĩwona ũrĩa bamĩrĩ ĩtagwo ĩhoerwo nĩgetha ĩteithũrwo na spirit ya gĩkuũ. Gũkũ gũtirĩ spirit yatigithanirie mũndũ. Matietirwo. Kau gathomwo ahunjia makĩrũgama makĩanjia kũhunjia gĩthomo kĩrĩa kĩao mahunjagia kĩa mathaa matatũ nginya andũ makĩanjia kũnegena. Mũhunjia okĩire kiugo ndiũĩ ndũngĩ ndĩreka mũthirima-inĩ. Na niĩ ndikagĩra mũtharaba na ndigwĩkĩra mũtharaba. Ona mũtharaba ũcio wĩkĩrĩtwo hau nĩ ciana ciacokire gwĩkĩra. Gĩthomo gĩathiĩ makiuga ĩ aya marĩkia gwĩkĩra baba mũtharaba nĩkĩ? Ciana igĩcoka gũthiĩ gũthecera mũtharaba. Aya marĩkĩtie kĩ? Magongona. Niĩ ndoka ndakoma gũkũ. Ngĩigĩrĩra ndĩna ruo nĩ mũndũ ũcio mwenake rĩrĩa nĩ kũrĩra ndĩrarĩra. Atumia gũkũ makĩrana pana wacoro nĩ tũngĩamũgĩrĩirie tĩri. Aga gũikia tĩri kĩronda gĩgĩtikaka atĩa? Nĩguo gũtirĩ andũ rĩrĩa ũngĩka atĩa? Atumia magĩũka makĩnyitanĩra ngĩthiĩ ngĩikia ngĩmera niĩ ndĩ sawa. Ngĩoya gĩciko ngĩikia tĩri gĩciko gĩa gatatũ ngĩikia gĩa gatatũ rĩ mwanake ũmwe akĩndunya ngĩnyitwo nĩ atumia akwa tũgĩcoka kũrĩ kũrĩkũ. Rĩu niĩ gũgĩthika rĩu ndacokire rĩu niĩ kuona kaburi. After mathiko gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwathire. Ona o nĩ me-expectaga rĩrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ta metereire ndute burugo. Nĩgetha gũtuĩke nĩ ndaruta mba. No nĩ nderĩte Ngai na ngakancorwo mũno nĩ andũ atĩ ũndũ wothe ũkwĩrwo njĩtĩkĩre. Koguo noguo mathomire ĩyo njĩyo no ndamĩetereire. Na ũrĩa wothe mekire no ndetereire na ngĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ nĩa okay ndĩna ruo tondũ ndageria kũrũma kĩndũ ngaremwo no nĩ ndaherire Ngai tondũ ona rĩrĩa nyamũ ta ĩthomagwo no menya andũ angĩ ta rĩu niĩ ingĩigire matingĩnyandĩka ũguo nĩguo meteire nĩ shout. Mathiko mau marĩ na ndũgũ ta ma minister. No andũ acio othe namba nene ndiokĩte nĩ tondũ wa ũrĩa mendete ũyũ kana mamũĩ. Mokĩte ona gĩcanjama. Mokĩte kuona gĩcanjama. Andũ maimĩte nginya gwa Kairũ nginya na gũkũ. Andũ aingĩ mokĩte kuona kĩ? Gĩcanjama. Gĩcanjama. No nao o nĩ ega mũno nĩ bamĩrĩ ĩmenete gĩconoko. By the way nĩ mamenete gĩconoko mũno. Na mamu wao nĩaigaga ndekwenda gĩconoko gũkũ. Koguo matingĩambĩrĩra ma expectaga niĩ nyambĩre na niĩ nĩ thũire gĩconoko mũno. Niĩ ngĩmenya niĩ ti niĩ ngwambĩrĩria ũhoro ũrĩkũ. Mathiko marĩ ma last year kana mwaka ũyũ? Mwaka ũyũ mweri 14 mũthenya wa Valentine. Haya, last month? Yeah. Ĩno kĩrĩ wiki ya kerĩ nĩ ya kerĩ. Ũmũthĩ nĩ rũciũ ti Friday. Si ndio tabarisa wiki mbili? Kuma thikwo. Valentine. Nĩ wiki ya gatatũ. Nĩ wiki ya gatatũ nĩ Valentine. Mũthenya wa Valentine nĩguo athikirwo. So nĩ athikwo? Rĩu nĩ athikwo. We nawe ũthikwo? Niĩ ndĩ gũkũ na ndirarĩrio na ndirerwo ũndũ na ndikwĩrwo ũndũ na ngĩkira ta kĩrimũ na nĩ ngĩmenya athuri a itũũra rĩrĩ mũndũ makĩnjĩra na atumia makĩnjĩra ũterĩtwo ume ũthiĩ ndũkoime ndũkoime eterera rĩtũ kiugo kĩa kĩa mũico tondũ nĩo menakĩo. Mweri 24 February mũthuri ũyũ neighbor Nĩ watire ũkĩmagweta marĩtwa. Nĩ ndũigua ndaiga neighbor. Mũthuri ũyũ neighbor agĩũka nĩ brother ũyũ agĩũka aikũrũkĩte haha akiuga ndaiga atĩrĩrĩ rũciũ thinacara nyũmba ĩno yothe ĩgakorwo ĩ thĩ kana ndehe itinga kana ndehe itinga. Haya rĩo akĩaria ũguo rĩ agĩikũrũka mũirĩtu wakwa rĩ kairĩtu gakwa karĩ gũkũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nona he rumi mamu wanyu angĩrwo rĩu nĩ ararumana nĩ ongera ciugo ingĩ we. Mũirĩtu wakwa akiumĩra hau akĩmwĩra atĩrĩrĩ acio anake ũrera moke matharie rĩ ona ĩno Nĩ atharia makĩte atĩa? Makĩte ngĩmatigana nake akĩnjĩra mami ngoma ĩtũrĩkagwo nĩ gũthĩnjĩrwo tũtingĩtĩkĩra mũndũ ona ũmwe akũrume. Tĩri ti mũtu atĩ nĩ ũgũikia bagi ũthiĩ ũkaruge ngima. Na tĩri ũtahĩtwo nĩ mũndũ ndũngĩoya. Sure. He akĩona ngahe kĩrĩa rĩu niĩ na niĩ ambĩrĩirie no ndĩrona kĩbia kĩrĩ na kĩũndũ kĩrĩa rĩu no imagine na ndanjia gũkuo ciga kũigua ndũngĩhota ndũngĩhota security niĩ ndiratũrĩte na security njega ona rĩu niĩ kuma mũthenya ũcio ndindakoma gũkũ niĩ ngomaga kwa Faith nĩ ũndũ wa security. Niĩ rũcinĩ mwana wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mami ũhoro ũyũ rĩ ti wa gũkira, nĩ kaba mami ũngĩcaria misi ciothe tũthiĩ tũkore andũ arĩa matwĩre tũngĩmakora tũmambĩrĩria atĩa. Tũrĩ o gacagaca-inĩ ĩyo ya kwaria rĩ ndiiguaga wega ngĩthiĩ ngĩgĩra ndawa akĩndwara haha matangi ngĩthiĩ ngĩoya ndawa rĩu no mĩa pressure igũrũ na ndiararire toro. Na mahinda makwa nĩ mathirire. Yes, na ndiararire toro no ta Ngai no na roho wa Ngai nĩ twaranaga. Niĩ mwana wakwa ahũrĩire ndĩ matangi akĩnjĩra mami cũcũ nĩ moka na mũriũ na ngari maihũrĩte. Ngĩmwĩra haya nĩ moka ĩĩ. Ningĩ ngĩikaranga mamu wa Faith akĩhũrĩra akĩnjĩra we Njoroge nĩ moka ĩ na mena mamu wao wĩkũ. Ngĩmwĩra ndĩ matangi akĩnjĩra ngeria kuoya nduthi yũke na ndioire nduthi tondũ ndigua ũguo nĩ nduthi tũkire o kahora tũkĩmakora tũgĩkora nĩ marugĩirwo cai na me haha nja nĩguo maranyua. Tũgĩũka tũgĩikara nao makĩanjia kĩrĩa mendaga gũkinyĩra mũno rĩ nĩ kawiru gaka kandĩkĩtwo. O kawiru. Kawiru. Ngwĩciria ũndũ ũcio ona magĩkahe kahinda kau rĩ nĩ wamagiaga mũno. Makĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ kandĩkĩtwo na hĩndĩ ĩyo ge thimũ-inĩ na agĩthomera akĩnjĩra atĩrĩ akĩandĩka maũndũ maya rĩ arĩ mũrĩu. Ngĩmwĩra ndarĩ mũrĩu. Na akĩandĩka maũndũ maya rĩ arĩ na mũgũnda wake. Athuri acio rĩ magĩũka kwandĩka rĩ mandĩkaga metaũ kaĩ matakĩmũririe taitũ yake. Na niĩ ngĩmũcokeria ngĩmacokeria atĩrĩrĩ reke nyambe ndĩmwĩre ona gwaku thaa ici mũndũ wothe angĩũka we ũrĩa ũkũmwĩra nĩguo egwĩka nĩ hinya mũno mũndũ ũka gũkwĩra tamba one taitũ yaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtia taitũ. Koguo ithuĩ andũ arĩa othe me gũkũ rĩ moĩ mũgũnda nĩ wa ithe wa Njeri. Akiuga hĩ ndũkĩrĩ wake mwene mũgũnda nĩ ũrĩkũ. Ngĩmwĩra nĩ njũĩ na rĩtwa rĩkoragwo rĩandĩkĩtwo ũũ tondũ nyũmba ĩno ithe mami wao mamu wao ithe ndiekire maĩ na ngĩkĩra thitima koguo twagĩraga ndumburĩkĩti kũ. Koguo mamu wao ndagaĩte mũgũnda ũyũ ndagaĩte wĩna rĩtwa rĩa matha. Na ngĩkĩrwo atĩrĩrĩ niĩ niĩ ndĩna kiugo kĩa nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Ngĩmwĩra ona nĩkĩo njetereire mũno nĩ tondũ kiugo kĩu kĩa mũico rĩ kĩngiuma rĩ no njohoke thĩna ndĩ naguo wa kũremwo nĩ kũrĩa wa pressure gũthiĩ igũrũ ndorengana kĩũndũ kĩu nĩgĩgwĩka atĩa nĩgĩkuohoka. Mamu wao oigire niĩ gũkũ gwakwa ndikwenda mbara. No rĩrĩ mũgũnda ũyũ ithe waya agĩkua rĩ oigire atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa ciana na nginya ona mũrũme guo ũcio rĩ nĩ tondũ wa gũikara akĩhikanagia rĩ ndahetwo mũgũnda. Nĩ oririo atĩrĩrĩ nĩ ithe tondũ Jane nĩ athire rĩ na nĩ wacoka warehe mũtumia ũngĩ no ti niĩ na warehe mũtumia ũngĩ rĩ ningĩ no atĩrĩre ũngĩ ũrarehe ũngĩ rĩ kaĩ mũgũnda ũyũ ũigana atĩa ũkĩrĩkĩheaga atumia ũkĩmagayagĩra niĩ ndigũkũhe niĩ ndikũmũhe mũgũnda ndahe ciana ndahe Mũngai. Mũngai nĩ mwanake ũyũ wake wĩ gũkũ na nowe tu mwanake wake tondũ ũcio ũngĩ akĩhikĩte na nyina ndahe Mũngai no angĩkenda kũgaĩra arĩa nyina rĩ nĩ ageka atĩa no ũguo nĩ mekĩra rĩtwa rĩrĩ rĩa kĩrumi. No thikũ ici ciothe ndũrĩte gũkũ manjĩtĩte mabata mao na manguĩte ta mwana wao rĩ matirĩ manjĩra mũgũnda ũndũ wĩ kĩrumi tondũ korwo nĩndakĩrĩtwo ũguo rĩ ta mũndũ nĩ ingĩeciririe ta mũndũ ndugo atĩ ĩ ndĩratungata kĩ nĩ rĩu haha ũragĩtungata ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ wĩna Ũikarĩte na anja. mũthuri ũyũ ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 10 ũyũ ũrarĩ wa 11 10 years. 2014 ya Oh, 2014. Wow. Okay. Rĩu twatiganĩirie ũguo makĩnjĩra mahe nginya mweri 25 nginya mweri 25 mweri wa ũyũ March wetatũ ĩĩ ĩnditigĩtie wiki igĩrĩ ĩĩ ũkorwo ũthiĩte ngorwo thiĩte na makĩnjĩra ngĩkĩmera atĩrĩrĩ mũranjĩra thiĩ na nginya nyũmba ĩno nĩ niĩ ndahirwo mabati nĩ sister yakwa. Ndahirwo mabati nĩ sister yakwa na nĩ mũĩ mũrĩ irakũmenya nĩgetha niĩ ciana ici cia mũthuri ũyũ moka rĩ mabatara nĩ ithe rĩ marĩciragĩra kwa kwao na niĩ akwa tũgacirĩra kũ na niĩ ũguo nĩguo ndagĩkire na ngĩkĩmera atĩrĩ niĩ ndagũrĩte nĩ niĩ mabati mau nĩ makwa na tũindo tũu tuothe twĩ nyũmba tondũ niĩ ndigũtirĩ kĩndũ gĩakwa ndaingĩririe mũciĩ ũrĩkũ ũrĩa nake gũtirĩ kĩndũ gĩake arutire nĩma gũtirĩ kĩndũ akĩrutire okire koguo we no gũka okire koguo thĩinĩ wa gũkũ no tĩri warĩ wa Wake ngĩingĩra na ngĩkĩmataria ngĩmateyo na gatangi ke haha rĩ nĩ gakwa. Ngĩkĩmera atĩ maĩ na thitima tondũ nĩ cia thirikari rĩ, niĩ ndigũkĩaria ũhoro wa wacio tondũ gũtirĩ kũndũ ingĩgĩciria ndigĩkua maĩ ndĩkĩmatware gwitũ kana kũ. Makiuga nĩ sawa, no hau rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ gũkinya mweri 25 rĩ, ĩno nyũmba ndĩkanakorwo ha, onawe rĩ ndũkanakorwo kũ. Rĩu niĩ gũkũ rĩ, gũkũ nĩ gwakwa, nĩ mamu wa waiga, gũkũ nĩ gwakwa, nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka nakuo. Tũgĩtiganĩra hau. Niĩ twarĩkia ndarũgamire ngĩgeithia mũtumia ũcio, ngĩmwĩra nĩ thengiũ mami, nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo 10 ũranduĩte mwana waku na mũrangua ta mwana waku, nĩ ndacokia ngatho, nĩ ihinda rĩakinya rĩa gũtiga nĩ nderire Ngai ndakareke njarie ũru, na ngĩgeithia mbratha icio ciothe ngĩmera inyuĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kahinda kau mũraheire ga gũikara thĩ. Twatiganĩire hau ũguo, nao magĩthiĩ marĩa akenu, ĩĩ nĩ wega, ona kwagĩa bata tũgwĩtaga you know, no nĩ ndamba ndamonia wendo no makĩnyonia ũguo. Rĩu niĩ ndĩrenda kwĩrwo atĩ mweri 25 igĩkinya gũkũ niĩ ndikanako. Rĩu ũndũ ũrĩa wa maitho wehere na weherie nyũmba na njeherie nyũmba ĩyo, ĩyo ndaiga nĩ yakwa. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩnderwo njehere na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũkĩrwo njehere tondũ ũndũ wothe wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mũico. Niĩ rĩ ngũtwara kũ, ngũthiĩ kũ, rĩu rĩu ndĩima haha njohete ici ndinoha ũmũthĩ njohete ngarigwo ndarigwo atĩrĩ ngũthiĩ kũ. Ona ici ndiona torikanĩtie ciothe na ngaciĩkĩra nginya mĩkando, nĩ njohete nginya na kĩrĩa ũndũ itangĩgwa ciothe na nginya iria na mathandũkũ mau nĩ mathandũkũ njohoreire, ngĩrigwo niĩ nĩ kũ ngũthiĩ. Rĩu niĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrarangagia na mamu wa Faith, nake Faith ageka atĩ nĩ arata aitũ kuma tene, ona andũ moĩ nĩ bamĩrĩ itũ, tũikarĩte ciana ici ireretwo tũranĩire niĩ na ciana ciakwa. Rĩu nĩguo Faith akĩnjĩrire atĩ we ndakĩhota kũhe idea wiki, no nĩ arĩ mũrata wake angĩũka twarie tũrore ũrĩa tũngĩteithania, na nĩkĩo agĩkũhũrĩire thimũ. Rĩu as we speak ndũĩ kũrĩa nyũmba no nginya weherie, nawe umagare ũthiĩ. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ, na ndũĩ kana nĩ kũrĩ kĩhoto kĩngĩethwo tondũ gũkĩrĩ na wĩiru. Wĩiru ĩyo maigire atĩ nĩ ya maheni, na makiuga atĩ nĩ kũmũbũci twamũbũcire na arĩ mũrĩu, ngĩmera ndarĩ mũrĩu na gũtirĩ mũndũ wamũbũcire na gũtirĩ mũndũ, ti acio mamwĩtire nĩwe wamekire atĩa, nĩwe wametire. Makiuga aca, na makiuga ĩyo wĩiru ona gwangĩũka matingĩmĩrũmĩre, ngĩkĩmera nĩ wega. Rĩu rĩ niĩ ndĩkĩrĩ ũ, rĩu niĩ njeterere. Koguo marauga ndarĩ na kĩhoto gĩa kwandĩka wĩiru na taitũ ndĩandĩkĩtwo we. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire mamũige hatirĩ na kĩhoto rĩ, atĩ andĩkaga wĩiru na ndarĩ taitũ. Ũcio nĩ wanyita ũguo. No hihi we andĩkaga wĩiru tondũ nĩ amenyaga nowe gũkĩgaĩrwo no mũgũnda wake. Akaheo ĩti kwa nyina, no akaheo. Rĩu nyina aigire atĩrĩrĩ, mũndũ agayaga indo iria icia, angĩgaya indo ciakwa atĩa? Niĩ nĩ niĩ na nĩma ona thaa ici we nĩwe taitũ yandĩkĩtwo we. Akĩnjĩra ona ũguo mũrũme ũguo akomete harĩa, niĩ nĩ irima ndĩmwĩkĩte atĩa? Ndĩmũhete. Ona ũrĩa wakĩte kũrĩa rĩ, nĩ irima njĩkĩte atĩa? Nĩ mwako ndĩmekĩte atĩa? Nĩ mwako ndamaheire. Na rĩu nginyanagia na hau rĩ, nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka na gwakwa. Rĩu we kũringana nawe, wendi waku nĩ ũrĩkũ? Ngai baba nĩngĩkwĩra nĩ ũrĩkũ mwathani Ngai. Nĩ gwetha kĩhoto ĩ, nĩ gwetha wĩra ĩ, nĩ gwetha gwa gũthiĩ ĩ, kana wendi waku nĩ ũrĩkũ? Okay, korwo no nyone gwa gũthiĩ, no ngene mũno, tondũ ndingĩhota gũthiĩ gwetha wĩra itarĩ harĩa ndĩinũka. Na ndũngĩhota gũikara na thayũ indo ici cikwene, tondũ hĩndĩ ciothe ũrĩũkaga waigua kuu ũkamenya cihũrĩtwo cihũrĩtwo. Ndori ũguo tondũ rĩrĩ kũrĩ na andũ mena mĩciĩ yao hihi mangĩkwandĩka, tau kũrĩ andũ me mũrĩmo ũkoraga mũndũ ũcio ena mũciĩ wake enda ũikare mũndũ, mũndũ ũcio aikarage kuo no amũroragĩre. Ũngĩona handũ ta hau wĩ okay? Okay. Na nĩ ngũiga indo ici ciakwa kuo. Ĩĩ nĩ ũkũiga indo ici ciaku kuo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ningĩ oka ningĩ nyanjĩrie karũgano ta gaka. Amwe andũ acio ti andũ marĩ na ihenya rĩa gũcoka Kenya, ndũĩ Ngai ndegũgũtũria handũ hamwe. Ona no korwo nawe ndũkũrĩkĩria hau, no korwo na mũndũ ũcio atokĩte Ngai no oke. Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. That is it. Tondũ mũico wakwa rĩ, nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa. That is it. Nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Koguo ũngĩona handũ ta hau nĩ okay? No njuge nĩ okay tondũ thaa ici niĩ ndirĩ na choice ona ĩmwe. Ũngĩenda kwĩra bamĩrĩ ĩno atĩa maybe mũgĩtigana tondũ rĩu ũhetwo nginya 25th na nĩ nginyagia ũthiĩ tondũ rĩu rĩ, haha nĩ harĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ, wetha tũgwĩka story ĩno wĩrwo umaga rĩ, kana ũgũikara haha weterere mweri 25, Ũkũhana no ciana iria andũ arĩa merire atĩ ona twaikara haha no tũgũkua. No tũgũkua nĩ ma. Ona twathiĩ no tũgũkua. Kaba tũthiĩ tũgakuagĩra na kũu. That is it. Yes, niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩmera, no ndĩmacokerie ngatho. Ndĩmere nĩ wega nĩ ũndũ wa kahinda kau mwaheire gũikara gũkũ kwanyu. No ndĩmwĩre mũtikaneke mũndũ ũngĩ ũguo, nĩ kaba angĩkorwo nĩ mũĩ mĩgũnda yanyu ĩna kĩrumi rĩ, nĩ kaba mũngĩanjĩtĩte twĩna mũthuri wakwa twanjie gwĩciria hau. Tondũ mũgũnda wĩna kĩrumi? Akĩriguo marenda gũthondeka nĩ kĩrumi atĩ kĩa baba wao. Kĩu nĩ kĩũndũ mathondekire. Kĩu nĩ kĩũndũ. Ti ũndũ warĩ, nĩ kĩũndũ gĩathondekirwo gĩa kũnjeheria. Ndikone ta ndaingatwo. No nĩ kũingatwo ndekire atĩa? Wĩna kĩrumi gĩa kuga atĩa? Maraiga atĩrĩrĩ, atĩ baba wao oigire ndangĩhe aya mũgũnda, mũthuri ũyũ wakwa mũgũnda, aheire ciana. Rĩu kĩu nĩ kĩrumi? Kĩu nĩ kĩrumi. Niĩ Koguo we ndũngĩheo? Rĩu kũu nĩ ndingĩheo. Na we ndangĩheo ndakagaĩre atumia ake. Okay. Kĩu nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa aroiga. Rĩu niĩ no njuge, no ndĩmerire atĩrĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo tũraikarire na inyuĩ, no mũtikaneke mũndũ ũngĩ ũguo nĩ tondũ wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Ũmũthĩ nĩ niĩ, rũciũ nĩ we, na no ũkorwo we ũtarĩ we, akorwo we mwana waku. Na ndamũtiga, niĩ nĩ nguma gũkũ kwanyu na thayũ, na ndirĩ na ũru na inyuĩ. Mwĩke wendi wanyu, nĩ mwĩkĩte wendi wanyu, ciugo cianyu cia mũico nĩ mwaririe. Na ngĩmwĩra ĩĩ, na niĩ ndaiga nĩ wega. Mweri 25 gũgĩkinya, Ngai nĩ ekwanyonetie ha gũthiĩ. We, anyway. Tũkuga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ ma Ngai nĩ maingĩ. Ona ũguo ndĩraria Faith, ndĩramwĩra rĩu ndũĩ mũndũ ũrĩkĩtie nawe rĩ, ũru no Ngai arĩkie nawe, tondũ mũndũ angĩrĩkia nawe rĩ, na nĩ akwĩra ume na ũthiĩ rĩ, na wehere na akũhe kĩhoto kĩiganu kĩa mwena wake rĩ, na we nĩwe mũgeni rĩ, ithuĩ tũgũgĩthiĩ. No ũthiĩ, ona mũtumia nĩ aingatagwo na araikarĩte kwa mũndũ mĩaka He hĩndĩ, ona he hĩndĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ-inĩ ũyũ wothe rĩ, no wega wone Ngai kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Amen. Tondũ mũndũ nĩ aingatagwo athiĩ agathereme. Thank you. Mũndũ nĩ aingatagwo ehere harĩa hatarĩ hake, agathiĩ akagĩa gwake. Nĩguo, nĩguo. Nũ ũĩ kana Ngai arenda gũkũingata haha nĩgetha agũtware kũrĩa gwĩ gwaku. Amen. Nũ ũĩ kana Ngai arenda ũingatwo tondũ he kĩrathimo ũtangĩrathimĩrwo wĩ haha. Ma nĩguo. Koguo rĩ, kũingatwo gũkũ rĩ, niĩ ngũkuoya na method ĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, maybe no korwo Ngai abangĩte, Hena mũbango wake. no nginyagia ume haha. Ndingĩkũrathimĩra hau, nĩ nginyagia ume. Na andũ aingĩ meciria kũingatwo no nginya ũingatwo na thayũ, atĩ nĩgetha ũgathereme. Aca. Nĩgetha wĩrwo nĩ ũgũtherema rĩ, na wĩ handũ Ngai aramenya ndũngĩtheremera rĩ, nĩ nginyagia akũrute ho. Nona gũkũruta hau, no akũrute na mbara, no akũrute na kũingatwo, no akũrute na ndwari, uge ndigũcoka kũndũ kũu. No kwanyigathie na gĩkuũ rĩu. That is it. Yeah, Rĩu na ningĩ wathiĩ ũikara na mbere haha, rĩu nĩ kũhũrwo kũhũrwo, mbara nĩ kũneneha, tondũ ihinda rĩaku rĩa gũthama nĩ ikinyu. Nĩ ikinyu. Rĩu no nginyagia ũthame. Niĩ ndiregete. Niĩ ndiregete. Koguo rĩ, ũndũ-inĩ ũyũ wothe rĩ, rĩmwe nĩ wega gũkena ũkĩingatwo, ũgathereme. Tondũ kaingĩ tũtionaga atĩ mbere gwĩ sawa, tuonaga o haha tũraiga, we ũrenda gũikara haha. Ndĩrenda gũikara o haha, Na tondũ kana okorwo Ngai arenda ũgathereme, no we ũrenda gũikara o haha. Nũ ũĩ kana hihi Ngai abangĩte woima haha maũndũ maku nĩ macenjia na nĩ magĩra. Gũtirĩ mũndũ. To kũhana ũrarĩrĩa wĩho, no kũrĩa ũgũthiĩ nĩwe ũrĩheanaga irio. Na rĩngĩ no korwo Ngai aranjeheria haha, njige mabanga thĩ, nyambĩrĩrie kũruta wĩra ũngĩ. That is it. Rĩu Mabanga mũndũ ingĩkwĩra ũrĩte atĩrĩrĩ. nĩmĩire mũndũrũme rĩ, makinye mũico. Ingĩkwĩra ambĩrĩria kũhe ngoro yaku thayũ, ambĩrĩria kũhona, na ambĩrĩrie gũcokia ngatho. Wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ biũ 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 nĩ ũharĩrĩirie harĩa ndĩrathiĩ. Rĩmwe na rĩmwe, Ngai angĩkuonia harĩa ũrathiĩ. Amen. Ĩakuonie. Na ndĩciria nĩkĩo tũtahotaga kũmenya ũrĩa Ngai areka behind the scene, tondũ tũngĩmenya no twĩgane mũno. Ngai ndangĩreka ũmenye harĩa ũrathiĩ ũrĩa hahana. Arenda ume na kapain kau ka nĩ ndaingatwo, we mwenyewe warĩkia kũingatwo akuonie kũrĩa ũrathiĩ. Maita maingĩ ithuĩ twendaga twambe tuonio kũrĩa tũrathiĩ, tũtanoima harĩa tũraingatĩrwo. Nĩguo, nĩguo. Koguo Ngai nĩ abangĩte kũrĩa ũrathiĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe matigakũhe stress. Thank you. Ndũgecirie ũrĩa Ngai areka na hau, no nĩ na mahe ũndũ areka, tondũ case ta ici nĩ nyingĩ mũno Kenya, na andũ acio macokaga kũrigia wega mũno. Na harĩ korwo wambĩrĩria gũkena na gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa wĩikare wega, wehere nyũmba ya mabati. Njingĩrie nyũmba ĩno ndarigwo atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ ũikarĩte. Mũciĩ ũcio mũranjĩra nĩ ũyũ? Ũcio warũĩrwo. Tondũ rĩrĩ, producer nĩ njũĩ nĩ mekuoya mbica, ndarora, na harĩa wĩikarĩte na gũkũ gwĩtagwo Mũrera. Na kwĩ rĩtwa rĩega. Ndarigwo Mũrera gakuhĩ na mũciĩ ta ũyũ. Yaani warora mĩciĩ ĩrĩa yakĩtwo haha rĩ, na haha rĩu tũrĩ rĩ, Ndirahuthia nyumba ya mabati ndanakoma nyumba ya mabati miaka 3. No nĩ mĩakĩre. Ĩĩ na nĩ mĩaka ya hau gatene. No rĩu haha warora rĩ ĩtĩkĩra kumagara. Nĩ ndarekia ũhoro ũcio. Ĩtĩkĩra kumagara tokorwo ũgatũngwo nĩ nyũmba ya ihiga iwehere ya mabati ukorwo nawe ũikarĩte haha. Ĩĩ. Na ni ndũrĩre kabati gaka karaira. That is it. Wĩra waku nĩ ũrutĩte. Mũndũ ũcio no wamũtungata nginya ihinda rĩake rĩathira. Kiume Ngai agakũrĩhe. Amen. Thank you. So ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ tondũ kwahota ũkona mũndũ haha ũkũhutio wĩna mũciĩ angĩenda gũikarĩrio for now kana wĩna handũ ũngĩona ha gũikara kana rĩũrĩro Ngai agũbange. 0722 111 772 0722 111 772. Okay. Good. Thank you muno muno makiria mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Rimwe ni wega kuoyaga undu wothe urona ta wi muru. He murata wakwa witagwo Kamondo anjiraga atiriri rimwe ni wega undu-ini ucio muru ugethaga wega thiini waguo. Tondu hari mawega maingi muno makoragwo makuithitio kiundu kiuru nigetha ithuĩ tũhithwo. Caitani rĩmwe nĩendaga ũndũ ũthũke mũno we mwenyewe ũimwa maitho maku na ũndũ mwega thĩinĩ wa ũndũ ũcio mũru tondũ ndangĩenda umĩrĩre kĩrathimo-inĩ gĩaku. Koguo rĩ Ngai nĩ akinyithĩtie ihinda rĩa kumagara na ihinda rĩa nakinya rĩa ithama wage gũthama nĩ kũgurara ũguraraga ũtanagurara ũtanorwo nĩ indo ciothe nginya kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie ĩtĩkĩra gũthama. Na nĩngwenda ũndũ ũyũ woe spiritually. Maita maingĩ andũ arĩa manakinya ihinda rĩao rĩa gũcenjia nginya biacara makaga gũcenjia mathiaga hathara maita merĩ. Hokaga ũkaigua nĩho haragera bara na mũtinaheo notice ũkaigua karagita nĩgoka na keheria nyũmba ĩyo wate indo ciothe. Wakĩrita nĩkĩ weterere indo cithũkangio ndumagare ume Ngai agakuonia kũrĩa indo ciaku irĩ. Kaĩ ũgũgĩikara indo-inĩ cirarũĩrwo na iratuĩka ona ti cio mũrarĩ nake. Ndume Ngai agakũhe indo ciaku. Nĩguo ndaigua. Wanyita? Ndacokia ngatho. Koguo niĩ ngũkinyia hau na niĩ nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ na ma mega Ngai akũharĩrĩirie mbere. He ngoro yaku thayũ ambĩrĩrie kũmũcokeria ngatho. So thank you so much mũroreri wa Barothi wa Thayo TV. Ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria na nĩ aheana namba yake ya thimũ na nĩ njũĩ gũtikwaga mũndũ ũkũmwarĩria kiugo gũtikwaga mũndũ ũkũmwĩra kaũndũ kangĩmũteithia ana mũndũ ũngĩmũhe ũikaro kana ona mũndũ ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra nĩ akũhe namba ya thimũ. Ngũrĩkĩria hau tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũkũhe namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000 nĩ gũkũmenyithĩtie cia kũrĩa Gĩtengera Eliezeri Gardens Kitengela. Namba cia thimũ cia gwĩtia map nĩ 0798 008 008. Na itanakĩrĩkia ũririkane gũ-subscribe na nigetha maũndũ ta maya ũgakĩhota kũmerorera o gũkũ. Njoke njuge family iria cianakorwo na cases ta ici ka humanity nĩ kega mũno. Tiga kũingata mũndũ tarĩ nyamũ. Mũndũ wa rescuire mwana wanyu wanyuaga na akĩmaikara because 10 years is not a joke. Ũcio nĩ mũndũ wokĩte gũtũra. Hĩndĩ ĩrĩa case ta ici ciahanĩka reke tũkoragwo na kaũmũndũ reke kũgĩage ona mũndũ ũmwe tu ũngĩona kesi ĩyo na njĩra tofauti. Maybe mũtumia ũyũ to nginya ende gũtũra hihi haha no muone aheagwo ihinda rĩnena nene kidogo ambe ahote gwĩbanga tondũ ararĩ mwana wanyu. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.